Cia ũtukũ. Ĩndĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno. Jumatatũ ya tarĩki 7 mweri wa 7 nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano yarĩ guothe bũrũri-inĩ, na mĩrũrũngano ĩno yarĩ kuo guothe bũrũri-inĩ yarĩ mĩrũrũngano ya kũririkana mĩaka 35 kuma rĩrĩa atongoria a mũng'ethanĩro mambĩrĩirie kũrũĩra kana kũrũĩrĩra wathani wa ciama nyingĩ, na magĩcoka magĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ a James Orengo, Gitobu Imanyara, Paul Moite, arĩa metagwo Young Turks hĩndĩ ĩyo, no andũ metagwo Martin Shikuku, mũndũ ũgwĩtwo Kenneth Jido Matiba, Charles Rubia na arĩa angĩ othe marĩ mũhari-inĩ wa mbere kwĩra Moi atĩ matigwĩtĩkĩria wathani wa kĩama kĩmwe, kana hihi dominance ya kĩama kĩmwe ndĩgũkorwo ĩgĩtĩkĩrĩka. Na nĩ makĩhotire gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa Kamukunji Grounds na magĩgĩcemania, na kuma hĩndĩ ĩyo bũrũri witũ ũkĩingĩra kĩndũ gĩtagwo second liberation. Tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 2025 warĩ mũthenya mũnene. Mũthenya ũcio nĩguo andĩki aingĩ a mohoro matahotire gũkorwo magĩkinya mawĩra-inĩ mao, nĩ tondũ barabara ciothe kuma kũrĩa Thika Road kwarĩ na thĩna, Kiambu Road kwarĩ na thĩna, Mombasa Road kwarĩ na thĩna, na kũndũ kũingĩ mũno andũ mathiaga makerwo macoke. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ thingira wa iregi warĩ mũrigicĩrie na waya, kana warĩ mũrigicĩrie na thĩgĩngĩ. Kũrĩa gũgwĩtwo nyũmba ya icirĩro kana parliament yarĩ ndigicĩrie na thĩgĩngĩ. Na to ũguo tu, nĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ mũno, ona kũingĩra Nairobi kwarĩ na thĩna. Ũũ nĩ thutha wa Geoffrey Ruku gũkorwo arĩtie na akauga andũ nĩ magetĩkĩrio gũkorwo makĩroka wĩra kama kawaida, no maabitha a borithi tiguo mekire. Ikuũ iria cionekanire thutha wa mĩrũrũngano ĩyo ciarĩ ikuũ 31, ndeto iria ciakorirwo igĩkĩrwo mũkonde nĩ Kenya National Human Rights Commission, andũ arĩa marathirwo, na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio aingĩ ao arĩa marakuire marakuire andũ arĩa matarĩ mĩrũrũngano. Kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 12 kuma kũrĩa mwena wa Ndumberi, Bridget, kairĩtu keroragĩra TV gaikarĩte kwao. Ũcio ũngĩ nĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, mwanake warathirwo nĩ bũrũbũrũ, na angĩ aingĩ. Kũrĩa mwena wa Ngong'u oro nakuo maũndũ nĩ mathũkanire mũno, andũ nĩ macokire magĩkĩrũrũngana na njĩra nene mũno. Rĩu nĩ ikinya rĩngĩ. Ene biacara nao nĩ makorirwo magĩkora handũ haceke mũno. Magunando Supermarket nĩwe ũkuĩte mũrigo ũrĩa mũnene, tondũ supermarket ciake kuma kũrĩa Kahawa West nginya Meru na kũrĩa kũngĩ nĩ ciathũkangirio. Quickmart nĩ yathũkangirio, kũrĩa gũgwĩtwo Ruiru Spar Mall nĩ gwathũkangirio, na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Andũ arĩa mathiaga mawĩra-inĩ ma hwaĩ-inĩ kana rũcinĩ nĩ makorirwo makĩhũrwo nĩ goons. Na kũrerĩkana atĩrĩrĩ, andũ rĩu nĩ maita mana. Kwĩna mbeũ njĩthĩ arĩa marũrũnganaga, kwĩna mĩkora ĩrĩa yakoretwo ĩhaĩtwo kana ĩkomboretwo nĩ ateti a mĩena ĩrĩ, mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Kwĩna mĩkora ĩrĩa ĩiyaga indo oro kũu ĩtĩkaga advantage, na nĩ gũkĩrĩ mwĩhĩtũkĩri ũrĩa wona ĩ gũkũ nĩ gwagĩthiĩ wega, na andũ arĩa mathũkangĩirio biacara ciao igĩcinwo, stock ĩkĩiywo na maũndũ magĩthũkangio. Ũcio nĩ mũthenya wa kerĩ. Mũthenya wa gatatũ, President William Ruto nĩ ararĩ gũkũ Kilimani kũrugũria mwako kana kũrugũria tabarĩra ya waki wa nyũmba, na agĩthonjera mũng'ethanĩro na njĩra nene mũno, akiuga ciaigana nĩ ciaigana. Okay? Nake mũnini wake wa hĩndĩ ĩmwe, kana ũrĩa warĩ mũnini wake hĩndĩ ĩmwe wĩtagwo Rigathi Gachagua, nake akĩmũcokeria akiuga maũndũ marĩa mahutĩtie Kenya, wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũruti wa magoti na njĩra ĩtarĩ njega, number 2 ũhoro wĩgiĩ ungumania, number 3 ũnyitani wa mĩgwate. Maũndũ macio mothe magoka marũmanĩrĩire. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tũthiĩte atĩa ta bũrũri? Nĩ hatũrũgamĩire maũndũ-inĩ maya mothe? Nĩ kĩũria kĩega tũraikara tũkĩũranagia ta bũrũri, kũrĩa tũthiĩte na kũrĩa tũgũkorwo tũrĩ. Andũ arĩa maracogera mũingĩ, ta rĩu nĩndĩraiguire Oscar Sudi nĩerĩgĩte kwaria, mũrũgamĩrĩri wa atumia nake nĩerĩgĩte kwaria, na makauga William akorwo kura ciake itikaigana nĩ makamũiyĩra. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega. Twĩna IEBC nĩ ĩrokire, twĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno, kwĩna andũ maracogera mũingĩ, ithuĩ included andĩki a mohoro, ngathĩti ũrĩa irandĩkwo, andũ arĩa mararia, nĩ tũkwenda rĩu tũhorahorere na tũmenye twĩna bũrũri, na bũrũri ũyũ no nginya tũikare kuo tondũ nĩguo witũ. Twaga gwĩka ũguo rĩ, nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ tũgũkorwo twĩna atongoria aingĩ. Tũgũkorwo twĩna atongoria aingĩ mararia mĩario ya gũcogera na nĩ mararega gũkorwo makĩaria mĩario ya gũcokanĩrĩria bũrũri, tondũ rĩrĩ ona ithuĩ Monday tũtingĩakinyire wĩra-inĩ. Ũguo nĩ twĩmenyerere, nĩ twarie mĩario ĩgũtũteithia. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria twĩna IEBC, igoti rĩugĩte ndĩkambe gwĩkĩrwo kũrĩa Kenya Gazette. President ũtukũ thaa 5 akĩmekĩra, na rĩu nĩ marehĩtithirio, na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mena nginya mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ, na rĩu bũrũri nĩ gũgĩthiĩ na mbere. Mena wĩra mũnene mũno, gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ wũikia wa kura, kũrora register ya aikia a kura, gũkorwo makĩrũgamĩrĩra ithurano nini kũndũ gũtiganĩte. Macio nĩmo maũndũ marĩa mehokeirwo. Reke tũkorwo tũgĩkĩaria mahinda-inĩ maya na heshima arĩa tũgũkorwo twĩ namo kana tũgũkorwo twĩ nao. Wa mbere nĩ kũrũria kuma kũrĩa Gatũndũ North, na ũcio ũngĩ etagwo Honorable Ngogoyo kuma kũrĩa Kajiado North. Reke tũnyitanĩre nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. No mbere ndaya mũthikĩrĩria, nĩ ngwenda gwamba gũkũmenyithia ũrĩa gũikarĩte gũkũ mwena wa tugaga twambe tũrĩhe bills. Hererio kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com, kana download app ya Viusasa, ũcagũre Citizen Duka ũte kũrĩhio oro na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre, nao Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka Delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete? No ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo. Nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya gũkuina na matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuona ũcamba. Wigo, let's go. Nao andũ megwĩtwo Rembesha Maisha nĩ makoragwo mekuo ũmũthĩ, nĩ kuma na ciringi mirioni 1. Mũthaki wa kana mũthako wa Rembesha nĩ ũcokerere nĩguo gũthakarĩre mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Ũrabatara kwĩinya *272*1#, ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 10 ndagĩka 20. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM, namo mathaa kwa Inooro FM tũkaririkanio nĩ Inooro FM. Nĩ thinacara ndagĩka 20, namo mathaa gũkũ kwa Inooro FM tũkaririkanio nĩ Inooro FM. No tũthiĩte wega, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aheshimu wa rũci hwainĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũngĩona mũndũ ũtenda thayũ, ndũkamũmene, mũiguĩre tha no mwĩtanĩre na igũrũ. Anyitwo nĩ nyota wa thayũ, akunde thayũ, tuone thayũ. Ũngĩona mũndũ ũtenda thayũ, ndũkamũmene, mũiguĩre tha no mwĩtanĩre na igũrũ. Anyitwo nĩ nyota wa thayũ, akunde thayũ, tuone thayũ. Ngwĩrutanĩrie njarie thayũ wakwa nginya matũũra-inĩ, ndũkie mwathani kwenda thayũ ũraro cumaga mbara-inĩ. Ngwĩrutanĩrie njarie thayũ wakwa nginya matũũra-inĩ, ndũkie mwathani kwenda thayũ ũraro cumaga mbara-inĩ. Arĩa makuĩrĩire iria-inĩ. Asante sana. Tumwĩtaga Dennis Mutara. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwaria ciĩgiĩ thayũ, nĩ tondũ nĩguo wa bata mũno, na nĩ tũgũkorwo twĩna Mheshimiwa Ngogoyo kũrũria ngũcia rĩkinya thaa 2. Karibu sana, Mheshimiwa. Thengiũ mũno. Ndũkĩrĩ ho wega? Ndĩkuo wega. Ii. Na ngĩgũcokeria ngatho nĩ kũndehe studio rĩngĩ. Karibu sana. Ndauma itũra rĩtagwo Lolua, na nĩho ndagĩũka njũkĩte direct ma gũcira na andũ akwa na kũrĩa Gĩthĩria. He mũciĩ ngũthiĩte kũheana pole wa mwanake wĩtagwo Tobiko, ũrarathirwo mũthenya wa Monday rĩrĩa kwarĩ na mũrũrũngano. Arĩ mwanake wa nduthi, akĩinũka gwake mũciĩ agĩkorana na gĩkuo gĩake, na arathirwo nĩ Bunduki ya thirikari. So it's very sorry, arathikwo Tuesday. Ima mũciĩ ũcio kũheana pole. Ĩ, pole sana kwanyu. Ngwĩciria nĩkuo kwarĩ na thĩna mũingĩ. Ngong'u kwarĩ na thĩna mũnene. Rĩa Ngũng'u na Gĩthĩria rita rĩrĩ nĩrĩo rĩronire thĩna mũnene. Twanjirie na Bulbul, tũthikĩte tayari mwanake ũmwe mũithiramu. Ah, he mwanake mũikamba wĩtagwo Mweni, ndararĩ gwake kwao ira. Aumĩte Machakos na ararĩ mekanika. Angĩkorwo nĩ wonire TV-inĩ, he mwanake wathiaga kũhinga ngĩti, na agĩthiĩ kũhinga ngĩti nĩgetha andũ matikaingĩre rĩ, agĩcemana na gĩkuũ gĩake. Ararĩ mekanika handũ hetagwo Icang'o. Sharon de Hoy. Ĩĩ, nako andũ marutaga biacara hau ũguo cia wĩra wa mechanic. Na kũrĩa Ngũng'u nakuo ũmũthĩ rũcinĩ nĩ thire mĩciĩ ĩrĩ, gwa Kagiri na kwa mwanake ũyũ ũngĩ mũikamba, onake onao nĩ marahotire gũkuithia ciana igĩrĩ. In total nĩ makĩria andũ 10 kuma Kajiado ya rũgongo arĩa niĩ njũĩ mĩciĩ yao. Na wathi ward ĩmwe haha Kenyatta rĩ, ĩna hakuhĩ andũ 30 marathĩtwo. The saddest one nĩ kana ka mĩaka 7 getagwo Odhiambo, kena mburuguto igĩrĩ Boroboro thĩinĩ wa igĩrĩ. mwĩrĩ guoko-inĩ, na citirĩ irarutwo. Akĩrĩ kiu-inĩ ya arĩa marenda gũkĩrutwo ũguo. But ũmenye gĩkarutwo nĩ gũkorwo na ũhoro wa IPOA na kĩ, taking a bit of time. No niĩ tũtirĩ tuona thĩna ta ũrĩa ũrokire kũndũ kũu. Hey, andũ acio marĩ aingĩ. Nyambe njĩre andũ akwa pole, tondũ haro ĩyo yothe ti haro ya andũ aitũ. Andũ Aca. a Ngũng'u nĩ andũ a thayũ, andũ a Bulbul, andũ a Gĩthĩria na matũra mau merĩ matirĩ mona maũndũ ta mau. Kwanakorwo na mĩrũrũngano, no gũtirĩ kuonekana mĩrũrũngano ya haro. Ĩno mĩrũrũngano ĩrarĩ na imwana, twarora kamera-inĩ, makuĩte gas ya Gas. kũrenga supermarket. Andũ specific, andũ ta 30 kana 70 ũguo, arĩa maroka mena intention ya kũhũra supermarket. Na anake amwe andũ matwĩraga moragĩrĩria ĩkũ supermarket ya Naivas, kuonania nĩ andũ matũmĩtwo harĩa Gĩthĩria rĩ. No iguirwo na andũ nĩ mahotire kũtiga o ga supermarket getagwo Bonju thĩinĩ wa petrol station ya Total. Destiny, andũ nĩ mageririe mũno makĩhũrana na andũ acio na matiahotire kũingĩra thĩinĩ wa supermarket. Hau Ngong'u Naivas matiahotire kũingĩra. Ona ĩngĩ ĩtagwo Mugunas nĩ yageririe kũhũrwo mũno. Tiga rĩu nduka nini ciho cia thimũ na kĩ, icio nĩ ciairwo. But I also want to thank andũ anini arĩa me thĩinĩ wa thirikari, thĩinĩ wa borithi na DCI, nĩ mahotete gũbuatĩrĩra kũhũthĩra kamera cia mwene nduka, tondũ nĩ andũmĩire na ngĩtũmĩra DCI wa Ngong'u na some of the issues nĩ mageretie gũkĩ nacio. Ngiugaga sorry, no njuge niĩ rĩ, ndĩ mũndũ ũkũrũgama na ũhoro wa thayũ. Ona angĩkorwo ndiendete thirikari ĩno, ona angĩkorwo ndiendete William Ruto, ona angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩtie nĩ twekire mahĩtia arĩa twamũcagũrire, no njuge nĩ ihinda tũrĩrĩre ũhoro wa thayũ. Kwĩ mũndũ ũrenda gũthũkia thayũ, kana kwĩ andũ mabangĩte gũthũkia. Ndageria kũrora rĩ, nĩ ta haro yũmbĩtwo handũ. Ĩbangĩtwo. Itũra rĩrĩ rĩa Kiserian rĩ, nĩkuo niĩ njiarĩirwo na ngarererwo. Niĩ ndĩ mũciaro wa taũni ĩtagwo Gĩthĩria, na biacara ĩrĩa nene ĩkoragwo kũu nĩ gĩthĩnjĩro gĩa Kiserian, gĩkuĩte andũ aingĩ. Na gĩthĩnjĩro kĩu nĩkĩo kĩgenerataga mbeca ciria ciũkaga thoko, ciria cingĩraga ma M-Pesa-inĩ na hoteli. Nĩ taũni very active, mũndũ wanagerera Gĩthĩria nĩ oĩ. Taũni ĩyo tũtirĩ tuona maũndũ marĩa tũronire, tondũ thutha wa thĩna ũcio kũingĩra rĩ, kwĩ andũ manjire kuga rĩu rĩ nĩ ũhoro wa kabira ĩno na kabira ĩno, na hakuhĩ kũrehe ngũĩ nene mũno. Tiga nĩ andũ anini makĩhũthĩrire ũgĩ, amwe magĩthiĩ mĩciĩ yao na makiuga tũtikũhũrana na andũ. Na kũrĩ atongoria anini mena ũhoro wa gũcocera andũ. Amwe marĩ atongoria hĩndĩ ya tene, amwe me itĩ-inĩ thaa ici, a few of them, na ndĩmarĩrĩrie ndĩmere matigetĩkĩre tũgayũkane. Aca. Tondũ Saitoti atũtigĩire constituency yarĩ moko-inĩ mega. No ĩkorwo tũtionire maendeleo maingĩ mũno mangĩkĩra kiasi, no rĩtwa rĩrĩa tũrĩrĩire ũkaigua Gĩthĩria nĩyo namba ĩmwe harĩ mĩgũnda goro, kana taũni ĩrĩa ĩrakũra na ihenya rĩ, nĩ tondũ Saitoti nĩ arorire ũhoro wa thayũ. Thayũ. Na 207 rĩ, ona guothe gũkũhĩa, gũtirĩ itũra ona rĩmwe rĩa Kajiado rĩonire thĩna, tondũ minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ na ũrĩa warĩ mũmbunge witũ rĩ, nĩ etĩkĩtie ũhoro wa thayũ na thayũ wa thĩiniĩ mũno mũno mũno. So njĩre andũ aitũ Gĩthĩria mũtigetĩkĩre tũhũrithanio na mũndũ. Ũkabi nĩ aitũ, tũtirĩ twakorwo na thĩna nao. Senator nĩ witũ, nĩ mũronire atũire arũgamĩte na ithuĩ. Na tũraririe nake twahurũkia ciana ici ciothe ikuĩte rĩ, tũtũmbikũ rĩ, tondũ ũyũ nĩ ũrarĩ mũnene mũno rĩ, Na aya me thibitarĩ mauma, nĩ tũgwĩta mũcemanio mwega wa security Yes. hacivo hau Rũthurutia, hau next to police station. Mũcemanio ũcio tũgwĩta andũ a taxi, tũgwĩta andũ a thoko, tũgwĩta andũ a marori, nĩ tũgwĩta atongoria othe a gĩthĩnjĩro, nĩ tũgwĩta andũ othe a biacara kũu ũguo na nduka. Ona tũrenda tũkamahoya mahinge biacara theo o ithaa rĩmwe, twarĩrĩrie thayũ wa andũ aitũ. Mũcemanio ũcio rĩ, nĩ tũgakorwo na atongoria a gĩũkabi na atongoria a gĩkũyũ. Tũrenda twarĩrĩrie thayũ ũrĩa ũtũire wĩkuo, tondũ nĩ mũĩ itũra rĩa Kisamis 1992 rĩagĩire thĩna, nginya ũmũthĩ rĩtirĩ rĩariũka. Thakame yaitũka kũndũ kũu. Gĩthĩria ndĩrĩ yakorwo na thĩna, na niĩ ngĩrora he mũndũ ũrendaga kũrehe haro nĩgetha kũingĩre ũhoro wa andũ a mwena ũyũ na mwena ũyũ, macoke marehe ũhoro wa mĩrũrũngano ya thirikari na arĩa matarĩ a thirikari, nĩgetha mũico-inĩ rĩ, andũ makorwo magayũnũka. No tondũ andũ nĩ ogĩ rĩ, nĩ moĩ biũ gũtirĩ mwana wokĩrire rũcinĩ gũthiĩ kũhũrana na andũ ao. Gũtirĩ mũndũ wa gĩthĩria, either mũkabi kana mũgĩkũyũ, wokĩrire rũcinĩ kũhũrana na andũ ao. Na njokerie thengio nyingĩ mũno andũ arĩa marenyihĩrĩirie, mare withhold na marauga matigwĩtĩkĩra gũkorwo kwĩna gĩthĩna. Rĩu tũkũroraga tuma harĩa na mũthuri ũrĩa wĩtagwo Mũnga, na tũkũroraga gacĩra karĩa twagereire 2007, kambĩrĩirie o ũũ twambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ thirikari kuga ũna, naguo mũng'ethanĩro ũkauga ũũ, nao andũ makauga ũũ. Na tweyũria atĩrĩrĩ, kũngĩgakinya handũ gũtuĩke nĩ gũgũthũkana rĩ, ta rĩu tũrore scenario ĩrĩa yahanĩkire tarĩki 25 June kũndũ ta Nyandarua County. Nĩ gwathũkangirio indo cia county iria iteithagia mũikari wa Nyandarua County, nĩ gwathũkangirio igoti kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ, nĩ gwathũkangirio obici ya DCC, nĩ gwathũkangirio obici ya registry. Ihinda rĩrĩ rĩngĩ nĩ kũrathũkangirio wabici kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Ũguo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, indo ici githĩ ititeithagia mũingĩ? Hihi atongoria mwaikara thĩ nĩ mũreyũria kũrĩa bũrũri ũrorete, kana mũraikara nĩ mũreyũria kũrĩa bũrũri ũrorete? Kĩũria kĩu nĩ tũreyũria, tondũ ũngĩkorwo wĩ mũtongoria mũgĩ kana wendete andũ ake rĩ, ndũngĩtĩkĩra gũkorwo wĩ against andũ aku. Na ngerie nyambe nũnge njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ na mũrũrũngano wa thirikari na opposition. Mũrũngano rũrĩa rwĩkuo thaa ici nĩ rwa arĩa me thirikari-inĩ anini, president na andũ ake, na andũ arĩa na raia. Ruto ndaravingwo nĩ opposition. Aca. Aravingwo nĩ raia. Mĩtugo yake, mĩthiĩrĩre yake, aravingwo nĩ raia. Gũtirĩ andũ arĩa marathiũrũrũka marũrũngana marauga one term, marauga Ruto no nginya athiĩ, marauga nĩ mahatĩrĩrĩkĩte nĩ maũndũ maingĩ ma thirikari, ũhoro wa healthcare, ũhoro wa university funding, na nĩ marona thirikari ĩno rĩ, nĩ ĩrama overtax. So gũtirĩ ũhoro wa opposition na arĩa me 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 thĩinĩ wa thirikari. Hold that thought. Reke twambe tũkaribithie late kama ũgwĩtwo Njoroge wa kũrũria kana Elijah. Na akĩmenyere ndagacererwo mbunge ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ma bata. Mheshimiwa, wĩ mwega? Yes, kwana atĩa? Hanini. Andũ a Gatũrũ nĩ maceragĩrwo o hanini, magacoka magakinya. No ngima kũrĩa gwĩtagwo Kĩamba, tuma na deputy president, tuma empowerment, twarĩkia tuoka. Ĩĩ. Andũ aya kena kuona former MCA na my friend. Mwĩ former, by the way, wĩ former MCA. Nĩ former MCA wa Ruiru. Ĩĩ, nawe former MCA wa Kajiado. Olkeri. Mwarĩ majority leader kana nĩ whip? Chief whip. Majority chief whip. Na nani. Nawe first time MP. First time MP. But ndĩkĩrĩ experience, ndĩna 10 years as an MCA, ti ta ũyũ ũthiĩte tamu ĩmwe. Ĩĩ, haya, ũyũ nake? Gũtirĩ gũtirĩ. Ũyũ akoragwo e one term, athiaga one term guothe. Tũtikagerere njĩra ĩyo ya one term. Ndĩraugire atĩ nĩ ngũcokera haha rĩngĩ. Bũrũri ũyũ witũ rĩ, kana wĩ zero term, kana wĩ one term, kana wĩ two term, Quarter term tarĩ gathĩ. O harĩa ũgakorwo, Ĩni. bata nĩ tũthiĩ bũrũri, tũrore bũrũri ũyũ witũ kũrĩa ũthiĩte. Ũguo mĩario ĩyo ya gũcogera ngũĩ nĩ ngũikara andũ studio mũthĩ. Ũguo karibu sana, mbogeithie Asante. mũthikĩrĩria nĩgetha nĩtũgũtunyĩte mũthuri ũyũ rũa. O ngeithie athikĩrĩria Inoro FM, na rĩrĩa njuge njĩtagwo Elijah mũnabii Elijah Njoroge Kũrũria, mũmbunge wa Gatundu North, na nĩ ndĩrwo ngũgeithie nĩ andũ a Gatundu North. Ndageithĩka. Tũthikagĩrĩria na njĩra nene FM, na twĩ fans aku, na nĩ twendete bũrũri wa Kenya, na twĩ na thayũ. Na ndarathimwo mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthĩ thomire kanitha wĩtagwo Jesus Winner Ministries. O kũrĩa no ũhũraga keyboard? Nĩ kũ ndandĩkĩtwo kũhũra piano. No ũhũraga rĩu? Rĩu ndihũraga, anake rĩu nĩ manenehire. Oh. Ĩĩ. Ah, okay, nĩ hega. Ĩĩ. Aca, karibu sana. Thank you. Thank you. Rĩkia point ĩyo yaku kwaragia ũhoro wĩgiĩ thayũ, ũkugaga kĩrĩa kĩrakarĩtie andũ nĩ Andũ nĩ arakaru, na andũ nĩ arakaru mũno, tondũ William Ruto rĩ, amahenire na akamakinyia Canaan. Na ũririkane we warĩ ũmwe wa andũ arĩa mathurire thirikari Na ĩno. niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte nĩ wĩhia wakwa. Nĩ wĩhia wakwa. Ndarĩ ũmwe wa arĩa maugaga William Ruto, nĩ ndetĩkĩtie nĩ akaruta andũ kuma thĩ magĩthiĩ na igũrũ. Nĩ ndetĩkĩtie wheelbarrow nĩ ĩgatũtwara kuo. Na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mahĩngĩcirwo. Bas. Nĩ njĩtĩkĩrĩtie mahĩtia. Ĩ, we ta rĩu thaa ici ingĩthiĩ kũrĩa gwaku Kajiado, tondũ niĩ na haitũ nĩ hau Ololua rĩ, ingĩthiĩ njigue andũ othe marauga tauga Ngogoyo gũkũ nĩ one term, one term, ũngĩigua tene hihi nĩ ũrageria kũrutĩra andũ aku wĩra? Angĩkorwo Ngogoyo ndarĩ na kĩndũ arateithia andũ rĩ, hatirĩ na bata acagũrwo. Ũguo nĩ one term onawe? Thikĩrĩria, Ngogoyo nĩ arutĩte wĩra mũno, na mawĩra ma Ngogoyo nĩ maronekana, tondũ waingĩra cukuru ciothe cia gwakwa rĩ, ndicenjetie, cirenda gũtuĩka ta cukuru cia private. Na tofauti na kũrũria rĩ, cukuru ciake cikoragwo na andũ anini mũno. Cukuru ciakwa cina andũ 4500, na cukuru icio kwanjia hau Ololua, hau hanyu, harĩa nyuma thaa ici thondekete irathi 10 njerũ na nga renovate ciria cia tene. Cukuru ũgathakara na ũgaikara wega. No makĩria mũno rĩ, gĩtũmi gĩa atĩ Ruto nĩ ararakara nĩ arerwo one term, raia kĩrĩa arakoru kũmũkĩra nĩ mahĩngĩcĩtwo kĩndũ gĩtagwo university funding model, nĩ mahĩngĩcĩtwo ũhoro wa SHI na SHA, na nĩ mahĩngĩcĩtwo mũno nĩ ũndũ wa taxation. Ũngĩthiĩ kwĩ mũndũ wĩ River Road kana Gĩkomba, nĩ agũkwĩra rĩu thaa ici he nyamũ ĩretwo certificate of origin. KRA ĩraugire kuma ira ndĩgũcoka gũcharge mũndũ mũtarĩ na certificate of origin. Ririkana andũ nĩ mathiaga Dubai, ũgekĩra tũindo twaku tũnini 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 thĩinĩ wa container, ũkarehe haha Kenya. Icio citiendaga certificate of origin, tondũ nĩ indo wagũra, na tokorwo nĩ cia 100,000, 50,000, ona 30,000. Ta rĩu niĩ ndanetia indo ĩkuma kũu Dubai, na ũgakora nĩ wagĩa deal njegega gũkĩra thaa ici ũgwĩtio. Ũguo nĩ kuonania mũndũ ũrĩa nake ũgũthiĩ kwenderia nyamũ ĩyo rĩ, mbei nĩ eka atĩa? Nĩ yambata. Nĩyongerereka. Certificate of origin ĩyo nĩ ĩyo rĩu ĩrenda kũ tax mũndũ hakuhĩ maita mau Mata matatũ. matatũ ũrĩa hararĩ mbere-inĩ. Na harĩa hamwe tũhĩtanagĩria na mũndũ ta kũrĩ, tondũ kũrũria rĩ, twanakorwo nake MC nĩwe mathĩna ma macinani. Mũndũ ũcagũrĩtwo MCA nĩ mũndũ wĩ mathĩna ma andũ mũno. Thĩna wa kũrũria no ũmwe, tondũ ona ndagĩcapotaga William Ruto, ũyũ ũyũ warĩ mwena wa kũrĩa kũngĩ, na ndĩmwĩraga rĩmwe we nĩwe, angona nĩwe wamenyete. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrona akĩhĩngĩcwo, tondũ mbere-inĩ kũrũria arĩ sawa. Akĩingĩra ona njĩraga ndakwenda ũhoro wa mĩcemanio itũ, no niĩ ndiũĩ nĩkĩ arekirwo nĩ Kĩmani wa Icũng'wa, nĩ acenjirie. Okay, tondũ haha reke ndetere mheshimiwa kana bwana kũrũria, tũkĩaria nawe nĩ tũraragia ũhoro wĩgiĩ bũrũri. Nĩ ndakorwo ndoria kĩũria gĩkĩ, ndĩrenda gũkũria kĩũria gĩkĩ. Na nĩ wega ngwĩre, erĩtwo nĩ agatuo minister wa interior. Ũyũ? Nĩ William Ruto ũyũ. Rĩ? Nĩgetha matware mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Mũciĩ rĩ, ũyũ ti acaragia, anjirie ona ndĩmũhoere ũyũ arĩ atuĩke minister wa interior. Twarĩ nake Citizen, Inoro TV. Ũyũ Arĩa atuĩke minister wa interior? Ũyũ nĩwe arĩ ũtuĩke minister wa interior, ona akĩnjĩra, "Ngogo, ndũkanona thĩna ndĩkuo." Ũyũ ũyũ ũyũ. We githĩ ndwahenirio na ũrenda Kenya angĩ mahenio rĩu? Mheshimiwa kũrĩa, ngũragia kĩũria kĩhũthũ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ gũthũkana ũrathũkana, wathũkana rĩ, inyuĩ ta atongoria mũikarĩte ha? Nĩ mũraikara mũgeciria ũhoro wĩgiĩ thayũ? Thengiũ mũno, ndinakĩnyita ũrauga bũrũri ũrathũkana mwena ũrĩkũ. Atĩrĩrĩ, Nyandarua nĩ gwacinirwo ngari 25. Gĩkũyũ kũrĩa gwitũ nĩ gwacinirwo igoti, gũgĩcinwo obici ya DCC, ahũri a biacara nĩ macinĩirwo biacara ciao, Maguna andũ agacinĩrwo, Quickmart agacinĩrwo, na andũ angĩ a kũrĩa downtown. Haya, ta rĩu mandĩ twarĩ hakuhĩ kwaga gũka wĩra. Nĩguo tũroria atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũrona ta bũrũri ũrathiĩ, kana inyuĩ mwĩ sawa ũguo bũrũri ũikaire? Nĩ njũĩ ũroria ũhoro wa maandamano. Ndoria ũhoro wa thayũ wa bũrũri, na tigana na maandamano, thayũ wa bũrũri. Wa mbere, maandamano nĩ matũmĩte bũrũri woneke ta ũtarĩ na thayũ na kwage thayũ, na niĩ ndirĩ mũkenu nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathũkĩirio indo ciao, either mathũkĩirio nĩ mĩkora kana thirikari kana nũ ũthũkĩtie. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthũkĩria mũndũ indo ciake, tondũ ona ciake itithũkĩtio. Ũndũ wa kerĩ, kwĩna blame game atĩ nĩ opposition kana nĩ thirikari. Kĩu ti gĩtũmi, tondũ both thirikari na opposition othe nĩ Akenya, na waya maratũmwo Anake acio maratũmwo onao no a Kenya. Kana wĩ wa mwena wa one term kana two term, kana wĩ mwena wa Raila Azimio, kana mwena ũrĩa ũrĩ, andũ othe nĩ a Kenya. Na hĩndĩ ĩrĩa indo ciaku ciathũkio, gũtirakorwo na compensation, gũtirĩ mũndũ ũka agũcokeria indo ciaku. Tarĩu mũndũ ũcio wa supermarket nĩ andĩkaga andũ aingĩ mũno mũno. Rĩu ona hĩndĩ ya indo ciake ciathũkio nĩ hathara nginya kwa andũ arĩa marutaga wĩra, tondũ matikona gwa gwa kũroka, na tũkuongerera namba ya andũ arĩa matarĩ wĩra, na ti wega. Ũguo niĩ ndingĩ support ũhoro ũcio, na ndingĩ support ona ũhũthĩri wa hinya thĩinĩ wa thigari na ona thĩinĩ wa raia. Kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thayũ o ta ũguo ũrauga. Na thayũ nĩ kũheana gĩtĩo, thayũ nĩ kũrũmĩrĩra watho, na thayũ nĩ kũnyihia incitement. Incitement nĩ kuongerera cumbĩ, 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 ti kwega, ti kwega, ti kwega, ti kwega. Na nĩ ngwenda kuongerera njuge incitement ĩyo mũno ĩkoretwo mwena wa mũng'ethanĩro. Aya, rĩu ngogoyo. Ndiũĩ kana nĩ wa mwena ũcio. Nĩ wa mũng'ethanĩro, nĩ ugaga ũguo. Nĩ ugaga ũguo. Ĩĩ. Na nĩ tondũ maũndũ marĩa moigaga nĩ maũndũ nginya mũndũ maiguagĩra tha. Tarĩu no igua nĩ amba ngogoyo auga sorry, nauga nĩ wĩhia wake. Ciugo icio no ciraugwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua, nĩ wĩhia wake, no ciraugwo nĩ andũ arĩa othe menao, tondũ nĩ a kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. No wathiũrũrũki makĩraga raia Uhuru ũguo ũramwĩra rĩ, hatupangwingwi. No mendire Uhuru maliza uende, wende oe njũhĩga no nĩ ũrĩa marĩ ũgĩ na magĩtwĩra o nĩma nĩma ega video ndona thaa ici atĩ o nĩmeka ũthuthuria, mona mũndũ ũrĩa gũteithia bũrũri ũyũ na William no William Ruto. Magĩcoka makiuga ona kĩama kĩrĩa kĩngĩhota no UDA. Magĩcoka makĩhũra ciama cia Gĩkũyũ, makĩhũra kĩa Mathakarua, makĩhũra kĩa Uhuru Jubilee, makĩhũra gĩa Kabogo, makĩhũra gĩa Kiunjuri, makĩhũra kĩa Moses Kuria, makiuga ti njega. Magĩtiga ciama cia Gĩkũyũ, magĩthiĩ othe magĩitĩrĩra na magĩitĩrĩra andũ ao thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Tiga andũ a Gatundu North, acio matirũmagĩrĩra ground, acio matikoragwo me part ya ground, matithuraga ciama. Na niĩ ngĩrũgama ngĩmera mũtigathure kĩama, Mũthure mũndũ. Mũthure mũndũ. Ona aya marauga nĩ a kĩama, ona aya mena ground, mĩaka 2 ĩgĩthira magakorwo makĩrĩra, na nĩguo kũrathire. Nĩkĩo ũrona rĩu thikũ ici ndĩretwo mũnabii. Rĩu nĩkĩo ngagoyo nĩ kũigua akiuga nĩ ndamenyaga na ndarĩ right. So niĩ njuge niĩ ngorwo ndĩ independent, ndigĩcenjetie, ndingĩrĩte kĩama o gĩothe. Kwĩ andũ rĩu maingĩrĩte na UDA, rĩu me kĩngĩ already na ona tamu ti thiru. Me mathurirwo na UDA. Mathurirwo na no mekĩire campaign kĩama kĩa UDA ta ngogoyo ũyũ na magĩthurwo nakĩo tamu ĩtarĩ nginyu nuthu. Rĩu ningĩ me kĩngĩ. DCP. Na marera andũ rĩu nakĩo nĩkĩo kĩega, UDA ti njega. Na marauga ona candidate ũrĩa marehete ti mwega, ona marauga nĩ ũngĩ mare Nĩ ũngĩ marenda. Maretha. Na no mĩario mĩega tondũ no siasa, ũtarĩ na wĩra wa gwĩkaga no ndangĩkorwo akĩkirĩte ũguo. No ĩkiugo ngwenda kuga kũrũnga ũhoro ũcio, niĩ nyumĩte Kiambu County, Kiambu region, kũrĩa wĩiguaga gwĩ kura 1.3 million, na ithuĩ mĩaka 2 mĩthiru nĩ tũrarutĩte president Uhuru Muigai wa Kenyatta kuma Kiambu mĩaka 10. Na ithuĩ twaruta president, mũrũgamo witũ na ta thaa ici nĩ atĩ ithuĩ tũtiraruta mũndũ mũgĩkũyũ arũgame president. Inyuĩ tau? Andũ a Kiambu, tondũ tũrarĩ na gĩtĩ. Kiambu ĩrĩkũ? Kiambu County, Kiambu region. Kiambu nĩ region ĩ constituency 12. 12, ti ta tũtũ tũnini tũkoragwo gũkũ twĩna MP ana, MP atano. Tũtũ MP 12 na andũ mirioni 1 turuma 1.3 million. Na mũndũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtaneka ithabu rĩu wega, 1.3 million nĩ kuonania Kiambu County tũkoragwo tũiganaine na Nyĩrĩ, Murang'a na Laikipia nyitanĩtio ci hamwe ũguo twĩ region. Tondũ kwĩna vote cigana Laikipia? Laikipia nĩ 280. The whole of Laikipia? Laikipia ĩyothe nĩ 280, ona Aya. mbunge nĩ atatũ. Nyĩrĩ? Nyĩrĩ nĩ 480. 4000, 480,000. Ĩĩ, marĩ othe maheanĩte ciothe, makũhete ciothe. Haya, nakuo kũ 650. Kũ? Murang'a. Murang'a gwĩ 650? Ĩĩ, no 650. peke yake. Ũngĩnyitithania acio marĩ othe rĩ, nĩyo Kiambu. Nwanyita? Nacio icio ngwĩtĩte ithatũ rĩ, nĩcio ciĩtagwo Central. Ũguo ithuĩ to nginya twĩtwo Central, to nginya twĩtwo Mount Kenya. Ithuĩ already tũtarĩ na mũndũ ũngĩ, nĩ tũrĩ na he ũndũ twĩikaragia, siasa itũ nĩ ĩikaragia. Tondũ naigua twarĩ na president juzi, tũtirũgamĩtie mũndũ na tũtirĩ na candidate wauma Kiambu ũrarũgama president ũrabinga William Ruto ona ũmwe, tondũ tũrarĩ nake, no twĩna candidate 2032. Tũtiaragia, twaragia harĩa mũico-inĩ. Haya. Ĩ thĩ Kiambu yaragia ũguo, ona andũ maria marĩkia tũcokaga. Mũrũgamo ũyũ nĩ waku kana nĩ wa Kiambu? Nĩ wa mũrũgamo ũyũ nĩ wa mũndũ individual kana nĩ wa Kiambu? Ndĩ mũndũ Mheshimiwa. Wa mbere ndĩ mũtongoria. I'm a representative of the people. Ũguo nĩ andũ Na magũtũmĩte. nyumĩte Kiambu, nyumĩte Kiambu. Ũguo rĩu kĩrĩa ndĩarĩ nĩ gũtarĩria maũndũ marĩa andũ moĩ. Kuga Uhuru ararĩ president 2022, mĩaka 2 rĩ, ti gũtũmwo, nĩ ũndũ wĩkuo. Ĩtiguo? Na ona gũtirĩ mũndũ wĩyumĩrĩtie akauga nĩ ararũgama kuma Kiambu. Hau nĩ ũhoro wa ma. No nga ũiguĩte? Ndiguĩte, no tũtiramenya mutha kũrĩa kũrora. Ndauga for now rĩ. Yes, for tũtiũĩ. ũmũthĩ rĩ, tondũ show nĩ ũmũthĩ, ndiũĩ nĩ gũtuĩka hĩndĩ ĩngĩ, wanyita? Ĩĩ, sawa. Andũ Fair enough. nĩ tũrathiĩ rĩngĩ tũkora bũrũri, tondũ tũraria nginya ũhoro wa 2027 na twĩ ũmũthĩ. Twĩ 2025. Tũtigĩtie mĩaka 2. Rĩu ndĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, he mũndũ ũraria gũkũ gwĩtwo mũtongoria witũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ aratwĩra ũhoro wa 2027, na siasa ĩyo areka rĩ, no ĩngĩkwo nĩ mũndũ o wothe. Difference yakwa nake rĩ, kana harĩa ingĩona ta hena mahĩtia manini rĩ, nĩ timing. Tondũ rĩu rĩ, thaa ici nĩ hĩndĩ twĩ tamu gatagatĩ. Nĩ hĩndĩ rĩu bũrũri wahana ta wa stabilize kidogo. Nĩ hĩndĩ rĩu mũtũrĩ wĩ harĩa 110 thaa ici, na tũkĩingĩra twĩna ũyũ rĩ, ũrarĩ 170, 180. Nĩ hĩndĩ rĩu ningĩ kwahorera, nĩ hĩndĩ SHA yambia kwĩrwo rĩu kũna na kũna rĩ, ĩĩ nĩ ĩrarĩhire kũna na kũna. Rĩu inegene rĩa SHA rĩ ti inene ta mbere. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwahorera rĩ, twambia gũthondeka thirikari ĩngĩ. Na ĩrĩa tũrathondekete rĩ, ona ndĩnderithĩte William maũndũ marĩa eranĩire, ona ndarĩ ararĩkia kũmeka. Na ti William tu, nĩ William na Rigathĩ wake, tondũ makĩrĩ marĩ erĩ. Thirikari nĩ yao. Ona mamĩthondekire marĩ erĩ, ĩtiguo? Na rĩu na njahĩrĩra ciao. Ngogoyo. Rĩu ya ngogoyo. Rĩu nĩ njahĩrĩra. Maũndũ marĩa matwĩrire itarĩ ho matirĩ mararĩ. Mararĩ. O hĩndĩ ĩno me nuthu maratwĩra ona kĩama ti gĩkĩ, ona mũndũ ti ũyũ, ona thirikari ti ĩno, kwĩna ĩngĩ ĩro. Kengũrenge na mĩario. Ĩroka. Gĩtũmi kĩnene kĩa andũ manegene, Mheshimiwa Njoroge, kũrũria nĩ gĩkĩ: magoti nĩmo macio. Ta rĩu niĩ ndĩrarorire, nĩ ndĩrona nĩ ndĩrĩhaga igoti rĩa nyũmba, nĩ ndĩhaga ũhoro wĩgiĩ SHA na indo icio ingĩ ciothe. Gĩtũmi kĩa tũnegene nĩ tondũ wa rĩrĩ, kũratuĩka inyuĩ mbunge ĩyo mũikaraga, we ũrauga we independent, mbunge ĩyo mũikaraga rĩ, gũtirĩ mũndũ waragĩria maũndũ ma Wanjikũ. Kwa mfano, mũthenya ũrĩa kwahĩtũkirio finance bill ya mwaka wa 2024, twamuonire inyuothe mũkĩhũra makobi mũkiuga nĩ njega. Mbeũ njĩthĩ marũrũngana rĩ, mũgĩtuĩka ti njega. Nĩguo tũkĩmuona ningĩ State House mũkĩhũra makobi. Number one. Number two, ũhoro wa Adani woka rĩ, mũkiuga nĩ mũgĩthiĩ kũrĩa mũkĩraba stamp, mũkiuga nĩ mwega. President auga ti mwega rĩ, ningĩ mũkĩmwĩka mũkiuga igue. Gĩtũmi kĩa andũ marakare na mauge matikũnyita thirikari mbaru nĩ maũndũ marĩa inyuĩ tũtũmĩte mbunge, tondũ Gatũndũ ĩkoragwo na voters aigana? Ina 70,000. 170,000. 70,000. Yes. Andũ othe matingĩthiĩ maikare kũrĩa parliament magĩcaria mũndũ ũmwe wĩtagwo Kũrũria, makĩmũtũma. Rĩu Kũrũria handũ hathiĩ arore interest cia andũ a kũrĩa rĩ, akaonekana makarakara, makoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa twathurire ataratũrora? Kaĩ kũrĩa Gĩkũyũ kũrĩa twathurire Kĩmani ataratũrora? Makauga atĩrĩrĩ, reke tũkĩyeherie ĩ acio mathiĩ na mbere. Ũguo matirakarĩte nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũrauga. Thank you. High taxation. Tũrũga tũthi kahora. Okay, na ndakwenda ndagĩka 2. Okay. Bũrũri ũyũ nĩ tũkũũcina. Twaria taxation rĩ, rĩu nĩ rĩu maũndũ mekwenda mario na ũma, na tweherie siasa cia one term na two term, to deal na issues. One, watho wa gũthondeka SHA na affordable housing ũgĩthondekwo, nginya Rigathĩ, nginya Ngogoyo arĩ ho, marĩ hau, nginya nyũmba ikĩambia gwakwo. Ona ĩkĩambia kũlaunchwo na wethe video ciaku, nginya Rigathi akiuga nĩ njega mũno na Ruto ndakagio nĩ mũndũ rĩ, marĩ ho. Hĩndĩ ĩrĩa moima rĩ, nĩguo marauga ti nje Ti njega. Ti njega. Ũndũ wa kerĩ, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, okorwo nyũmba ici ti njega, ici irakwo nĩ cia ikaragwo reke ngũcokie thutha ndagĩka ĩmwe. Tukĩrũgama rĩ, tondũ niĩ ndarĩ independent rĩ, ciaca ciarĩ maita merĩ, itonga na thĩni, hustlers na kĩ na mabwenyenye, korwo no ũririkane. Dynasty baya. Dynasty mbaya na hustler. Aya nĩo marĩ hustler. Nyitĩra oro ũguo, nyitĩra oro ũguo, one minute, twambe tũmenye marĩa tũrathomerwo ikĩhanda wega thaa 1 cia ũtukũ nĩ Jeff Mũnga wa Ithira. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Atongoria mũng'ethanĩro gũthiĩ na mbere na gũkũmithia mũrũgamo wa thirikari wa kũria maabitha a borithi mahũrage arũrũngani rithathi magũrũ. Kamĩtĩ ya IEBC kũria ũrute wĩra wayo na waragania nĩguo mũingĩ ũgĩe mwĩhoko nayo, na onjoria no mathiĩte na mbere na gũtara na gũtara hathara ĩrĩa matũngirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga. Macio nĩ mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa 1 cia ũtukũ na Jeff Mũnga wa Waithĩra. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card, ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari, no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank ũapply. Cooperative Bank, we are you. Mheshimiwa Kũrũria, ngũkũhe ndagĩka 2 nĩgetha ndagĩka icio ingĩ 3 tũnengererie Mheshimiwa Ngogoyo, tondũ nĩ ũtahirie. Thiĩ na mbere, rĩkia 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 ũhoro wa Hustler na Dynasty. Ĩĩ, nĩho tũrĩ. Ndakwĩra 2022 rĩ, gĩthurano kĩarĩ gĩa Dynasty na Hustler. Ruto nĩwe watongoretie Hustler mena Rigathi na Ngogoyo ũyũ na andũ acio angĩ, na aya angĩ rĩ, a Uhuru rĩ na Raila rĩ, marĩ kĩ? Dynasty. Azimio na makĩrĩ Dynasty. Bas, twakinya hau rĩ, andũ arĩa manegenete ũmũthĩ na mara na maragoma na makauga magoti rĩ, nginya Gen Z meho rĩ, Gen Z nyingĩ itirĩ wĩra, maugaga matirĩ wĩra. Ũguo nĩ kuonania matitinagio mbia cia igoti rĩu. Good. Nao amwe nao amwe rĩ, me wĩra, na arĩa marandĩkĩtwo juzi rĩ, nginya thigari ici cihũranaga hĩndĩ ya maandamano rĩ, nĩ Gen Z, tondũ mũthigari mũnene rĩ, ndangĩtũmwo gũthiĩ gũikia tear gas. Aca. Nĩ aya anini matũmagwo. Ngenda kũria atĩa, SHA hĩndĩ ĩrĩa yarehwo ĩ medical insurance rĩ, noyo meranĩire, aya nĩ merĩte andũ nĩ makarora ũhoro wa kĩ? Wa medical. Wa medical. Wa health. Ĩĩ, ũguo nĩ maugĩte, na nĩyo marehete. Ĩrateithia itonga ĩ kana mũthĩni? Ĩrateithia dynasty kana hustler? Ĩteithagia hustler, tondũ dynasty ingĩona kwĩna SHA rĩ, nĩ makoragwo na insurance yao kando, nginya ambunge. Ambunge ona waigua mena SHA rĩ, no macokaga magakorwo na insurance ĩngĩ ya kando. Kwanja ya mbunge, na ĩigĩtwo nĩ mbunge, na ũcio nĩ ũhoro matarauga othe, nginya Ngogoyo. Ũguo rĩu he Ngogoyo rĩ, SHA ĩkorwo kuo kana ndĩkorwo kuo, aigĩirwo ya mirioni 10 nĩ mbunge, na nĩwe na bamĩrĩ yake yo yothe. Na to we wiki, nĩ ithuothe. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, tũtige kwaria ũhoro wa kũingĩria siasa na maendeleo, tondũ okorwo SHA ndĩraruta wĩra, ĩrwo ndĩraruta wĩra, yeherio biũ. No okorwo nĩ ĩrarĩha, ĩrwo nĩ ĩreka atĩa? Ĩrarĩha. Nĩ ĩrarĩha. Nake mũndũ tatinagio igoti rĩ rĩa nyũmba rĩ, ndakarie ũhoro ũcio. Na gĩtũmi gĩkĩ, nĩ amatinagio mbia cia nyũmba nĩ mũndũ wandĩkĩtwo wĩra, na mũndũ wandĩkĩtwo wĩra rĩ, nĩ akoragwo ahetwo mbia cia house allowance. Okay, haya, cokia. Wa mbere, Jeff, nĩ wega no ũngĩ ũrĩa kũrũria amba kwaria atĩ mũndũ ũtararengwo mbeca cia housing ndakarie. Na no nginya arie. Mũndũ wothe ũtararengwo agĩrĩirwo arie mũno ona mbeca cia housing. Ũcio ũtarĩ wĩra ũmũthĩ rĩ, is a potential employee. Na rĩrĩa akandĩkwo rĩ, nĩ mbeca ciake igathi kũrengwo. Koguo no nginya arĩrĩrie, tondũ nĩ ũndũ wĩgiĩ Kenya. Ningĩ ũndũ wothe ũrahĩtũkio nĩ mbunge rĩ, Kũrũria no ende mũndũ ũcio akire nĩgetha mahote kũhinyĩrĩria acio nini mandĩkĩtwo mirioni 9. No kũrũria ũyũ rĩ, nĩ wa maheni, tondũ number one, thĩinĩ wa manifesto ya kĩama kĩa UDA tũtiaugire nĩ tũkarenga mũndũ tax ya kĩndũ gĩtagwo social health insurance. Twaugire nĩ tũkarenga mbeca ciĩta kĩndũ gĩtagwo cia housing, ĩ kĩndũ gĩtagwo savings, atĩ ũkarengwo 1.5 of your net salary, no nawe ũkamenyita thutha wa mĩaka 7 ĩna interest. Ĩyo nĩyo ĩhũthĩrĩtwo bũrũri wĩtagwo Singapore na nĩyo ĩhũthĩrĩtwo Malaysia. Thaa ici mbeca ciria ũrarengwo, Jeffrey, hatirĩ handũ ũgaciona. Aca. Ĩyo nĩ tax. It is a levy. Yani nĩ mũcara waku warengwo rĩa kerĩ, ũrengetwo maũndũ marĩa ũrengetwo, ũgacoka ũkarengwo rĩngĩ. What was the proposal in the UDA manifesto? No nĩnjũĩ ndamĩthomete, na proposal ĩrĩa yokire mbunge, tiga yacenjirio, ĩrĩa yokire mbunge yarĩ proposal ya kĩndũ gĩtagwo 1.5 Percent. 1.5, but not as a levy, as a savings, so that after 7 years no uge woe nyũmba, kana after 7 years no uge ũcokerie mbeca ciaku ciĩna faida. So thirikari ĩkorwo yahũthĩra mbeca ciaku mm invest. Ĩyo nĩyo andũ aingĩ ona marutaga wĩra. Even Federation of Kenya Employers yaugĩte hau matingĩkorwo na thĩna, tondũ ona nĩ ta wongerera mũndũ mũcara na njĩra ya thu Ya thutha. Thutha. That's number one. Number two, ũhoro wa SHA rĩ, gũtirĩ SHA ĩroka gũteithia thĩni. NHIF nĩyo yateithagia thĩni. SHA ĩroka gũteithia itonga nini, arata a William Ruto, nĩo marahũra biacara, nĩo mendetie system, nĩo me thĩinĩ wa KEMSA. Na tũkĩaria nawe ũmũthĩ, ona arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa ũhoro wa mĩrũrũngano, thaa ici ndĩna mũndũ wĩna mbirũ haha, agerio gũtreatwo na agĩkua first aid 14,000. Ngong Hospital merĩtwo matingĩoya mwĩrĩ, ndakwĩra matũmĩirwo bill rũcinĩ rwa ũmũthĩ. So kũrũria kuga atĩ SHA nĩ ĩracughulikĩra andũ rĩ, nĩ maheni. No SHA ĩno ĩkĩhĩtũkio rĩ, we warĩ mwena wa thirikari? Ndarĩ mwena wa thirikari. Nĩguo? No Na thikĩrĩria. nĩguo ngoja Ndarĩ kidogo. mũcemanio wa PG, parliamentary group meeting, we were there. Niĩ nĩ ndoririe kĩũria, and it is on record, ngĩũria mũnene SHA rĩ, niĩ ndũire ndĩ MCA mĩaka 10, recommendation ya health expert maugire SHA ndĩngĩhota kũ roll out bũrũri mũgima, na nĩ ndakwĩrire haha rĩrĩa ndĩngĩona Sabine haha na mũndũ wĩtagwo wa Mũratha. Recommendation yaugĩte na Uhuru wa Kenyatta oire kaunti cigana? Kaunti inya, the universal health Akĩoya coverage. kĩndũ gĩtagwo Machakos, akĩoya Mombatha, akĩoya Kisumu Na na Nyeri. akĩoya Isiolo, kũndũ gwĩtagwo high volatile areas, low volatile areas, na akĩanjia implementation ya kaunti cigana? Kaunti Inya. inya. Andũ makĩheo kĩrĩa NHIF marĩ othe. The recommendation ĩrĩa yarĩ ho rĩ, nĩ kaunti cioyo half, at least 21, ugerie wanjie implementation, umenye challenges. System no ĩkorwo ĩna thĩna, andũ marĩa aingĩ gwĩkĩrwo system ĩmwe ti ũndũ mũhũthũ, na ũmenye SHA ĩkoragwo ĩna components ithatũ ciria kũrũria mataugaga. He mbeca ciria ũrengagwo, icio ciĩtagwo employee deduction. Number two, he kĩndũ gĩtagwo GOK contribution. Thirikari ya Kenya rĩ, yagĩrĩirwo ĩrute birioni 4 cingĩre hau. Na andũ metagwo volunteer contribution, ĩ mũndũ ũrakĩrĩha magana mau 3 nĩgetha akĩingĩre. Icio ciothe wanyitithania rĩ, nĩcio ciagĩrĩirwo cirehe the whole component. Tũkĩaria nawe ũmũthĩ ũyũ, nĩoĩ komiti nĩ ĩregete gwĩkĩra mbeca icio nginya thaa ici. The committee for health nĩ ĩregete gwĩkĩra mbeca, so SHA ndĩngĩruta wĩra. Reke ngwĩre, ĩna challenge ĩmwe ĩtagwo funding challenge. Mbeca ciaku nĩ ciarengwo. Mũndũ ũrĩa ũgwĩcontributagĩra ciake nĩ arehe, no thirikari rĩ, ĩna kĩrĩa nene makĩria ya gũfund. Ĩyo nĩyo ĩtagwo universal health care, because there are three people funding it: mũndũ private, mũndũ mwandĩke, na thirikari. Na thirikari nĩ ĩrutaga chunk ĩrĩa nene, no kũrũria ndangĩmenya ũguo, na ndarĩ mũcemanio tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ ona wa kĩama gĩkĩ. Ndokĩte. Kĩrĩa kũrũria ĩkĩte rĩ, he tũbarabara arenda tũthondekwo kũrĩa kũrĩa gwake. Gwake nĩ ũronire rĩmwe akĩhũra inegene hau akĩra minister, minister wa mabarabara, we nĩ ũthũkĩtie, nĩ ũrathũkĩria president rĩtwa. Thĩna wa kũrũria nĩ tũbarabara tũnini twĩ kũu gwake na tũtigũthondekwo tondũ ndoĩ kũrũria ũtangĩhĩtũkĩria mbeca. Ti minister ũthondekaga barabara. We nĩwe wĩhĩtũkagĩria mbeca, na ndahĩtũkĩtie mbeca mbunge, tondũ kũrũria o ũguo wona acererwo haha nĩguo aceragĩrwo nginya komiti-inĩ rĩrĩa ĩreka mĩcemanio, na tũratuire nake komiti ya environment ũyũ ũyũ. Tarĩkia story ũkugaga mwĩ kũrĩa parliamentary group, nĩ worire president ũhoro Yes, wĩgiĩ nĩtwamũria SHA. atĩrĩrĩ. Ikwenda kũra njĩra hau. Your Excellency rĩ, ũrenda gwĩka ũhoro wa Mambaga SHA? kũra njĩra ũguo nĩguo point ĩrĩa ya bata ndakarie. Ũrenda gwĩka atĩa ũhoro wa SHA? Reke acoke njĩra. Your Excellency, ũrenda kũrenga andũ Mau kĩndũ nĩ maheni gĩtagwo ũrerwo. NHIF. Wa mbere rĩ, Reke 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 Nderie NSSF president. rĩ, nĩ nyongerere. Horera. NHIF nĩ nyongerere, housing nĩ yarehwo, maũndũ maya mothe nĩ tũkũmeka mamwe. Augire atĩrĩrĩ, The president. Development rĩ, thikĩrĩriani. Tulia, tuliza boli. Tulia hapo, mheshimiwa. Development has nothing like postponing. We have to do this. Countries that have developed have done this. Na reke ngwĩre, niĩ kũrĩa nyumĩte rĩ, tũrĩ arĩmi a ng'ombe na mbũri. Wĩ mchungaji mwega wa mbũri na ng'ombe rĩ, o wathiĩ hatua rĩ, mũndũ nĩacokaga thutha ũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩ mbũri ciakwa rĩ, no ciria nĩ 30, 50 kana nĩ 100? Ũgatara, na gũtara kũu rĩ, nĩ kuga ndũkũhote gũgũte kĩndũ kĩrĩa ũkuĩte. What we have done in the race ya kuga nĩ marenda gwĩka development rĩ, mateire Kenyans kũu thutha, tondũ ũndũ wothe mũnene ekaga ũyũ wĩtagwo William Ruto nĩ gĩthũri. Ndũngĩmwĩra aca. Ona expert arĩa meho, Professor Ndii twarĩ nake Naivasha, akĩra mũnene, ndũngĩhota gwĩka maũndũ maya me mothe hamwe. Niĩ ndarĩ mũcemanio ũcio hau, no twacokire gĩcemanio wa Icũng'wa atuĩke PG leader witũ. Nĩho twareheirwo proposal, na thĩinĩ wa mũcemanio ũcio rĩ, mũnene mwenyewe akiuga gwathũka rĩ, "I will take responsibility." And some of us, when we tell him, "You must go," twĩra gĩtũmi ũyũ ndangĩhota kũmwĩra, "You must go," tondũ ndamũrehire. Niĩ nĩ ndamũrehire, ndamũcagũrire. Kũrũria ndamũhũrĩire campaign. Ũyũ athiũrũkaga na Uhuru wa Kenyatta hĩndĩ ĩyo, arĩ mũjumbe wa Ruiru na arutaga wĩra hamwe na thirikari ya Jubilee. Ona nĩ tigiti ĩmirwo endaga kũrũgama mũmbunge wa Ruiru ũyũ ũyũ, tondũ akĩrĩ MCA kũu. No niĩ ũrĩa ndĩrakwĩra rĩ, Yes, ũranjĩra Ruto rĩ, no ndĩmwĩre must go tondũ nĩ ndamũcampaignire. No ndĩmwĩre one term tondũ kura icio onire rĩ, nĩ ndarutire wĩra mũnene mũno. Constituency yakwa ĩna kura 134,000, ĩhũrĩte ĩyo ya kũrũria maita mau maita merĩ. Merĩ. Yani nĩ ta ndĩ mũmbunge wa Gatũndũ North maita mau maita merĩ. Gwake na kũngĩ kũmwe, 134. Thĩinĩ wa kĩrĩa constituency yakwa rĩ, kũrĩ ciĩranĩro twĩranĩire na mwenyewe akĩrũgama 2023, agĩũka harĩa Rũngai akiuga, "Ngogoyo, barabara icio uga ciĩtagwo 65 km cianjĩtio nĩ President Uhuru Kenyatta rĩ, nĩ ngũcirĩkĩrĩria thutha wa mwaka ũcio." Mwaka ũmwe. Nginya ũmũthĩ barabara icio ti ndĩkĩrĩrie. Agĩũka itũra rĩtagwo Ngong'u akĩnjĩra, "Ngogoyo, barabara ya Lolua kũingĩra handũ hetagwo nginya Kangawa, barabara ĩyo nĩ ngũmĩrĩkĩrĩria nginya SGR, ũkũheo mĩeri igana?" 6. Rũngai, Ngogoyo, ndikwenda ũkanjĩra ũhoro wa maĩ rĩngĩ. Thutha wa mĩeri 4 nĩ megũka. Andũ nĩ marĩnyuaga maĩ itũra rĩa Rũnga. Rĩa Rũngai. Rĩu niĩ ngiuga one time ndihuana kũrũria kũrũria rĩ, ndahũrĩire mũndũ ũcio kura. Nĩ twamũhũrĩire. Andũ mena ruo rwa nĩkĩ ahenanagia rĩ, nĩ ithuĩ. Hold on, hold on, reke twambe tuthomerwo mohoro. Twina mheshimiwa Ngogoyo na mheshimiwa Kururia kuma kuria gũgwĩtwo mwena wa Gatundu North na kũndũ gũgwĩtwo Kajiado North. Reke twambe tũikĩrie hanini Jeff Mũgoi thiratũmenyithia marĩa marĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, na cihandĩte wega thaa 1 cia ũtukũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni mũtare 98.9 Inooro FM. Inooro hwainĩ. Atongoria a mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere na gũkũmithia mũrũgamo wa thirikari wa kũria maabitha a borithi mahũrage arũrũngani rithathi. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ yũrĩtie ĩrute wĩra wayo na waragania nĩguo mũingĩ ũgĩe na mwĩhoko nayo, na onjoria no mathiĩte na mbere na gũtara hathara ĩrĩa matongirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga. The international community will be watching. Watoto wengi wameuawa kwa maandamano. William Samoei Ruto, you were not elected to be a bitter person. Be better, don't be bitter. Leave this nation a better nation. IEBC mahote gũtongoria gĩthurano gĩkĩ na ũigĩrĩrĩki na ũma. No mũhaka ĩikare ĩ commission ĩkonania atĩ yarĩ ĩrĩa yarĩ njigĩrĩrĩku mũno ĩtahũthĩrwo nĩguo koguo ũteti. Hawa jamaa Esekon na ndugu zake wengine wameingia IEBC juzi, waite hawa wabunge ambao wanasema wataiba kura kwa ajili ya William Ruto. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka no mathiĩte na mbere na gũkomithia ikinya rĩa President William Ruto rĩa gwatha maabitha a borithi mahũrage arũrũngani rithathi cia magũrũ. Maugĩte kũu nĩ gũkĩrũka ihoto cia ũmũndũ na ningĩ ihoto cia mũingĩ kwĩyaria kĩũteti, na ũguo mwerekero ũcio ũbatiĩ ũteanĩrio, ta ũrĩa mwandĩki Sam Njũgũna aratarĩria. Mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine apigwe risasi miguu, wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende hospitali akienda kotini. Nĩ mĩario ya President William Ruto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũraraka a Kenya rĩu ĩgĩthonjerwo na njĩra nene nĩ mwahũ wa mũng'ethanĩro. Kweli serikali ya William Ruto imefika kikomo. Huwezi kiongozi wa nchi utoe amri watu wapigwe risasi. That has never happened in a democracy. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka agĩtarĩria mĩario ya President William Ruto nĩ iganĩte gũtigĩrĩra agatungata o itĩna rĩmwe gũgĩkinyĩria ithurano cia mwaka wa 2027. Therefore, Mr. Ruto, prepare to pack. And don't make it worse. In a democracy, you lose and the one term, you go home. Endekithĩtie ngwatanĩro ya kĩmabũrũri kũingĩrĩra agĩtarĩria gũkinyĩria rĩu arũrũngani 38 nĩo makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi. The international community, watoto wengi wameuawa, idadi imefika 38 kwa maandamano. Oho ndatigĩtwo na thutha gũkĩrĩra ũtongoria wa Ruto nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ũkoretwo na mũthutũkanio makĩria ũheani wa mĩeke ya mawĩra. Huko kwa Ruto watu wanaenda kwa mastanga. Imagine, kuna mtu anataka kazi ya walimu anapeana application form kwa matanga. Hey, apply. Na huku kuna watu wamekaa miaka 10 tangu wafuzu kama P1 teacher. We want equality. Oho no ũkĩrĩire speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula akĩmũgweta ta mũndũ mũkabira thutha wa mĩario yake ya ica ikuhĩ kũũria rũrĩrĩ rwa Kalenjin gũthiĩ na mbere na gũtetera president. Siasa ya kabila, akasema Makalenjin, amkeni, mtoto wenu anapokonywa serikali. My goodness, that is not the Weta I knew. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper no anyũrũrĩtie ikinya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza rĩa gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia kũhũra ikundi njeki matũũra-inĩ, agĩtarĩria tabarĩra ĩyo ĩrongoreirie kũhaka a Kenya na nĩguo manyite mbaru ũtongoria wa President William Ruto. Maya magĩthiĩ na mbere nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩokĩrĩire mwahũ wa mũng'ethanĩro akiuga mathiĩte na mbere na gũtheremia ũteti wa tene. Kindiki hamwe na thiriti ya President William Ruto mekwaragia marĩ kaunti ya Migori igongona-inĩ rĩa kũhũra ikundi cia atumia njeki. Ngojea uchaguzi 2027. Kwa hivyo ile timu waambiwe hii sio wakati tutakubalia nchi yetu ivurugike. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Atongoria a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩte President William Ruto ambĩke tabarĩra cia gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra nĩguo kũnina thĩna wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ ngavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata. Atongoria acio maugĩte thirikari ĩngĩtĩkĩra gũtangĩkĩra mathĩna ma mbeũ njĩthĩ no ĩhote gũtuithania mathĩna maingĩ marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri ũyũ. Mwandĩki Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ andũ ethĩ, atongoria amwe rĩu morĩtie President William Ruto gũka na mĩtaratara ya kũhe andũ ethĩ mawĩra. To our president, His Excellency Daktari William Samoei Ruto, you were not elected to be a bitter person. Be better, don't be bitter. Leave this nation a better nation. Without the youth who are at the bottom at the ground, we cannot have a country. And we cannot wish away the young men and women of this country. The Gen Zs who are out there. Atongoria no matarĩirie bata wa Kenya gũikarania hamwe matekũgayũkanio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, gũkũ makĩũria andũ ethĩ kũiyũkia mĩeke ya ũtongoria. Na wewe umejua problem where the problem is. Peter Salasya amejua penye problem iko. Mheshimiwa Babu amejua penye problem iko. Si tuungane pamoja na tufomu mrengo mmoja na tukomboe Kenya. And it is possible we can do it, Mheshimiwa Irungu Kang'ata. If every level of government, whether national or county government, puts its best foot forward, we can reduce youth unemployment in this Kenya. I also believe that if we fail to think about young people, we are quoting ourselves into a major disaster. Marĩtie kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrugũrĩtie wadi njerũ ya itanda 400 thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Hiyo hospitali watu walikuwa wanalala wawili kwa wawili. Tumetoa hospitali kutoka vitanda 100, sasa iko vitanda 400 hapa Murang'a level 5. Kerwara tuliijenga ilikuwa na vitanda 20. Sasa iko na vitanda 70 ya kulalia wagonjwa. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo tabarĩra-inĩ ya Murang'a Youth Service na marĩkĩtie mathomo ma kothi cia moko no mahumbĩtwo thũmbĩ na o mũndũ akaheo 15,000 cia kwambĩrĩria biacara. Ikiwa tumekutana hapa kwa sababu ya vijana ambao gavana na serikali yake wamejaribu sana waone kwamba wao wamepata mafunzo ili wapate kazi waweze kujiajiri. Hatuwezi basi kukubali kwamba serikali iwe kupitia kwa askari wake inaua vijana kama hawa. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinduthia. Thutha wa maabithaa erũ a kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kwĩhĩtithio, mbeũ njĩthĩ rĩu maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ kũnyita itemi nene harĩ gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa makoretwo manyoteire. Na rĩrĩ kwendekithĩtio kũgĩe na mĩario ya kĩbũrũri, mbeũ njĩthĩ acio maugĩte arĩa magakorwo marĩ metha-inĩ ĩyo ya mĩario mabatiĩ magerekwo kabirũ wega nĩguo kũhotomia ateti kũingĩrĩra mĩario ĩyo na muoroto wa kwĩguna o ene na kũriganĩrwo nĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthĩnia mũingĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Thutha wa kũmbwo gwa komishoni ya ithurano na mĩhaka, mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie komishoni ĩno gũtabania mĩhang'o yayo na ũigĩrĩrĩki mũnene, amu marĩ na mwĩhoko mũnene nayo ĩgũgatema itemi harĩ gũkinyanĩria mogarũrũku ma ũtongoria mwega ũrĩa marenda mwaka wa 2027. Nĩngwenda kũũria arĩa matuĩkĩte a gũcagũrwo gũtongoria IEBC mahote gũtongoria gĩthurano gĩkĩ na ũigĩrĩrĩki na ũma. Nĩ tũkwenda andũ othe arĩa magakorwo makĩrũgama, arĩa othe magakorwo magĩikia kura matuĩke nĩ megwĩtĩkĩra maumĩrĩra, na maumĩrĩra nĩgetha matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka no mũhaka gĩthurano gĩkorwo na ũma. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kahawa Wendani maugĩte kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na wĩra mũnene ũrĩa ũmĩetereire, makiuga atĩ no mende mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno ndĩkaimwo kĩgĩna, ũndũ ũrĩa ũngĩhĩnga mũrutĩre wayo wa wĩra. Katika uchaguzi ambao unakuja mwaka wa 2027 tunatarajia kwamba ni uchaguzi ambao vijana watakuwa wametokea kwa wengi ili tuweze kuwa na nchi ambayo imebadilika. Mũthikabu David Munyiri Thagana ũrĩa ũkũnyitanĩire nao akiuga he bata mĩario ya gĩbũrũri ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ĩgũcokereria ĩrongoreirie mathĩna marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ, mũgarũ na ũrĩa ateti amwe makoretwo makĩhũthĩra kanya kau kwĩguna o kĩũmbe. Nĩgetha tũgĩe na team ĩngĩhota gwĩtĩkio nĩ Akenyans ona ĩkĩgĩa na dialogue, na kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wa dialogue ĩyo ũkorwo nĩ ũndũ ũkũhingio na ũrũmĩrĩrwo, tondũ nĩ tũkĩũĩ twanagĩa nginya na makommission na makarehe mariboti makaigwo shelf-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, mbeũ njĩthĩ aya morĩtio gũtũmĩra mweke ũyũ wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota gũkinyanĩria mogarũrũku ma ũtongoria marĩa makoretwo makĩenda na kũmenereria wanangi ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana mĩrũrũngano-inĩ. Sisi kama vijana tumejitayarisha na tumefanya hivyo kwa kuwa na vitambulisho ya kwanza. Kwa wale wengine ambao hawana kura, tuko tayari kuchukua. Njĩre ayuthi aitũ reke tũtige gũthiĩ barabara-inĩ gũthũkangia indo, reke tuoe kura, twĩregister, tũconfirm kana twĩregister-inĩ. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kanitha-inĩ wa GOA Kahawa Wendani, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thutha wa mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC Erastus Ethekon hamwe na makamishina erũ a kamĩtĩ ĩyo kwĩhĩtithio, rĩu nĩ morĩtio marute wĩra wao na kĩo nĩguo gũthara mahinda kuona kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩracereirwo kũmbwo werũ. Na mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo James Mwangi Gakuya augĩte kuona ũteti nĩ wakungirio mĩhang'o-inĩ ya kũmba kamĩtĩ ĩyo, rĩu nĩ ũigĩrĩrĩki wa makamishina acio gũtigĩrĩra nĩ maruta wĩra wao na njĩra ya ũma na waragania nĩguo gũcokia mwĩhoko kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ. Na tukwenda kuona makiria waragania wa IEBC commission tondu nirakorirwo ikioneka ta yakorwo igereire hari moko-inĩ ma ũteti mũno, na nĩ tũkwenda kuona ũteti ũkũgemea mwena ona ũmwe ũtekuoneka maitho-inĩ ma kamĩtĩ ĩyo, tondũ nĩ kamĩtĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩ kamĩtĩ ya kũrũgama na ũma na kĩhoto. Koguo nĩ tũkwenda kuona independence ĩyo, na tũkwenda kuona chairman na timu yaku we ũgĩkĩra iratũ cikũiganĩra gĩtĩ gĩa chairman wa commission ĩyo na timu yaku, na nĩgetha mũtindĩke Kenya mũmĩtware hau mbere, tondũ Kenya ĩrabatara kũigwo moko-inĩ mega, moko me andũ mekũgĩa na hope na moko me andũ mekũgĩa na confidence atĩ commission ĩyo ĩna ũigĩrĩrĩku Ũgũtũma Akenya othe maiganĩre na ũrĩa ithurano igũtabanio na mĩbango ya ithurano. Hamwe na ũguo, Gakuya nĩ orĩtie kamĩtĩ ĩyo ĩkĩrĩre gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mĩbango yayo nĩguo hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 Akenya makayũkia maumĩrĩra marĩa ĩkarekereria mategwĩkũĩra gũthogwo kwa maumĩrĩra macio. Element ĩmwe matagire kũriganĩrwo nĩ civic education. No mwaka mathiĩ kwĩ mũingĩ, marĩrie mũingĩ, marore maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo ma emergency ma kũharĩrĩria ithurano cia 2027. Maũndũ macio matigeke marĩ oike, matwarĩre mũingĩ program, makĩbanga mabange hamwe na mũingĩ, na nĩgetha mũingĩ ũkorwo ũkĩmenya kĩrĩa mareka. Noguo nĩguo watho metĩkĩrĩtie mambe meke civic education, andũ othe a Kenya mamenye kĩrĩa kĩrenda gwĩkĩka, na macoke moe mwaka ũmwe wa kũharĩrĩria gĩthurano mategũte mahinda na mategũthikĩrĩria ũteti wa mwena ona ũrĩkũ, no maikare me very independent, na nĩgetha Kenya ĩgĩthiĩ 2027 ndĩgakorwo ĩna pressure ona nini ya ũhoro wĩgiĩ ithurano, no ithurano ikorwo igĩtabanio kũringana na watho na mĩbango, na nĩgetha Akenya metĩkĩre maumĩrĩro marĩa makarutwo nĩ commission ĩno, tondũ no mũhaka ĩikare ĩ commission ĩkonania atĩ yarĩ ĩrĩa yarĩ njigĩrĩrĩku mũno ĩtahũthĩrirwo nĩ guoko gwa ũteti. Ile serikali niliamka kuchagua saa 12 ndio inaua mtoto wangu, first born yangu amepigwa risasi na hakuwa kwa maandamano. Wachira ndarĩ mũingĩ-inĩ ona hanini. Wachira arĩ ngaranji-inĩ yake na ĩ haraihu mũno na Maathai. Wachira arathĩirwo haha mwena wake wa right. In terms of shillings, we have lost 200 million because some of our buildings are completely damaged. No niĩ ndĩrageria kwĩhũrithania na marũni, niĩ no niĩ maroka gũcokia thutha tau nĩ maracinire tukutuku 2 na tukutuku icio nĩ cia rũni. Kũrũmĩrĩra mwanangĩko ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ mbatũni ya mĩitũ, Akenya nĩ mendekithĩtie mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũgathĩkwo. Na kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikari amwe maugĩte arũrũngani mabatiĩ makandĩkanagĩra na maabitha a borithi ũrĩa megũtwarithia mĩrũrũngano yao na mbere, nĩguo kĩrĩa gĩathũkio magakuithio mũtharaba, na oho mekĩrage nguo ciramakũrithania na andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikari aya marauga atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo arũrũngani nĩ marĩmenyithagia borithi agenda ya mĩrũrũngano yao, na ningĩ makorwo mekĩrĩte nguo ihanaine, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũgũteithĩrĩria gũthutũkania gatagatĩ-inĩ ka arũrũngani na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩingĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo na gũtwarĩra ũthũkangia mũnene wa indo. Niĩ nĩ nguona ũhoro wĩgiĩ maandamano, rĩu watho nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno. Maandamano macio nĩ magĩrĩirwo atĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gũtongoria maandamano macio agathiĩ borithi agatwara marũa na agakorwo acainĩte atĩ kĩndũ kĩngĩthũka we nĩwe responsible, tondũ we nĩwe ũbangĩte maandamano macio na nĩwe ũramatongoria. Wa kerĩ, nĩ hagĩrĩirwo gũkoragwo andũ arĩa marandamana magakoragwo me kaũndũ ke unique, either mena ka uniform kana kaũndũ keho karonania atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ amwe, nĩgetha makahotaga kũmenya arĩa matarĩ aho, tondũ ũngĩkorwo nĩ uniform megwĩkĩra kana nĩ gĩtambaya mekwĩyoha ta mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, ũrĩa ũgũka ũtarĩ na gĩtambaya nĩ mũkũmenya ũcio nĩ goons. Koguo rĩ, gũtingĩhotekeka gũkorwo atĩ hena andũ mekũrehwo kuma na nja. Biũ tondũ rarĩrĩ kaba andũ magĩthiĩ kĩwanja, tondũ maũndũ nĩ kwĩna ũthũkangia mũingĩ mũno wa indo ciene. Kaba rĩu matitamaga magathiaga magatwara kwĩ mũndũ fulani cikakauga ithuĩ tũrĩ ndũno, no rĩu gũthũkangia indo tũrarĩra ithuothe. Rĩu hĩndĩ nginya ũgũkora mũtumia ĩna gatibando kamũiyĩra nginya marigo ũkoya na mũrarĩra hamwe. Rĩu kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna mĩtaratara onokorwo twĩ araka. Mwena-inĩ wao, atongoria a ndini kuma kaunti-inĩ oro ĩno nao nĩmendekithĩtie mĩrũrũngano ĩyo ndĩgacoke kũhanĩka, na handũ hake kũgĩe na mĩario gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mbeũ njĩthĩ nĩguo kĩhonia gĩa gũtũũra kĩhote kuonekana, makiuga atĩ marĩ ta atongoria a ndini marĩ tayari gũtongoria mĩario ĩyo. Ni umuhimu kuwe na mazungumzo, hakuna tatizo lisilotatulika. Lazima tukae chini kama wadau ambao kwamba tunasisitiza mambo ya amani, tuone tutatatua vipi, na mazungumzo haya yaongozwe na viongozi wa kidini, isiongozwe na wanasiasa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ ĩtigĩte hathara nene ya na ũthũkangia wa indo hamwe na biacara, onjoria magĩtara hathara nene thutha wa matuka mao kũbunjwo na kũiywo indo. Na ahũri biacara mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ amwe a arĩa matongĩtio hathara nene kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa rĩu morĩtie thirikari yunanĩre njũng'wa na mbeũ njĩthĩ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kwambĩrĩria tarĩki 25 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yabangĩtwo nĩguo gũtetia gĩkuũ kĩa mwandĩki wa nenda-inĩ na mũrutani Albert Ojwang, mbeũ njĩthĩ matabanirie mĩrũrũngano icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri. Ĩndĩ mĩrũrũngano ĩyo yacokire kũingĩrĩrwo nĩ nyanake iria ciang'ethanagĩra na arũrũngani, gũkũ nacio ingĩ ikĩanjia gũtua matuka ma andũ kĩombe. Mũigana wa hathara ĩrĩa ndĩratara nĩ ta mirioni 3, na indo iria maraiyire nĩ indo cia electronic ciothe nĩ marakuire, indo nyingĩ cia utensil nĩ marakuire, na indo cia nduka, indo cia kũrĩa. Rĩu ithuĩ twarora tũronire acio ti demonstrators, acio mararĩ aici, na ũraonekire nĩ ũndũ ũrarĩ organized tondũ maraumire na kũrĩa kĩanda mokĩte manjĩtie gũtua gũkũ. Ahũri a biacara magĩtigwo magĩtara hathara nene thutha wa biacara ciao iria makũrĩtie na mĩaka mĩingĩ gũthũkangio na mũthenya ũmwe. Ũngĩrora ũrĩa maandamano macio mararĩ andũ maratũmĩtwo na nja, na nĩ tũracoka kũigua atĩ kũrĩ andũ mararĩhagwo ciringi 500, na andũ arĩa maramarĩhaga 500 nĩ atongoria. No twende thirikari itũ DCI ũ make sure atĩ andũ acio nĩ manyitwo. Kiumia kĩmwe thutha ũcio, hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba, matuka na biacara nyingĩ nĩ ciathire na mbere na gũbunjwo, gũkũ ingĩ ikĩmundio mwaki na kũhĩa nginya gũtuĩka mũhu. Ahũri a biacara magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩtĩkĩra kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ na kũmenya marĩa marabatara makorwo makĩrũmbũiyo nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ta ũcio ndũnecokera rĩngĩ thikũ-inĩ ciroka. Nacio thigari cia borithi rĩrĩa moimĩra, mũndũ mũrakaru ndenda kuongererwo marakara mangĩ, makaria nao na makamanyitĩra na njĩra njega, mũthenya ũgatuka andũ acio magagĩcoka nao makaria ũrĩa mekwendaga kuga, nayo thirikari ĩgathikĩrĩria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe, Jeff Muga wa Waithira. Matukũ tũrĩ ũteti wa bũrũri ũkoretwo ũgarũrũkĩte na njĩra nene mũno makĩria kumana na itemi rĩa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z makoretwo makĩnyita, hamwe na ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu ũrĩa ũkoretwo ũhĩmbĩirio na njĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ acio. Na President mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ ya ũtongoria wake acũngĩrĩirwo kuma nenda-inĩ icio cia ũkinyanĩria thutha wa ũrugarĩ wa ũteti kũrĩrĩmbũka na njĩra nene, na rĩu ũrugarĩ ũcio nĩ ũroneka ũrĩrĩmbũkĩire President William Ruto nginyagia akonekana kũremwo nĩ gwĩtiria. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ikinya rĩa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa nenda nĩ gũcũngĩire mwĩkĩre na muonere wa maũndũ gũcenjia. Atongoria a kĩũteti mũno arĩa me mwahũ wa thirikari nĩ makoretwo magĩũkĩrĩrwo na kũnyũrũrio nĩ mbeũ njĩthĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩenda ũtongoria mwega wĩna ũigĩrĩrĩki. Aya nĩ President Ruto na ũrĩa warĩ mbere yake Uhuru Kenyatta. In this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. Nakaa hapo unasoma hulali, nini wanasema nini, oh, huyu sasa, wewe unapiga simu unaona vile huyu mtu amenituka. Kuma oya matamu wathani o ikinya rĩrĩa President Ruto akoretwo akĩoya kana kuga mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩmĩoya na kũmĩnyũrũria. President onake nĩ akoretwo akĩoya mĩario ĩyo na kũmĩhĩmbĩria. Oh, story Kasongo Sakayo sijui hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani? Rĩa ica ikuhĩ nĩ ũrĩa President aroririe borithi kũhũraga rithathi indo cia mbeũ njĩthĩ mĩtĩ ya andũ arĩa maunĩkĩte magũrũ mbica iria maihũrĩtie nenda-inĩ. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Kwa risasi kwa mguu. Shooting, hospitali, jela. Huko jelani tunawaletea wheelchair kwa bei ya nafuu, mdogo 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 mdogo. Kũringana na thathaũri ya maũndũ megiĩ ũteti Martin Andati na Mike Kitur maugĩte ikinya rĩa gũcenjia mĩario ya gũkĩrĩrwo na kũmĩtua ya gũkenania kana kĩnyũrũri nĩ njĩra ya kuonania matinoya na ũritũ mĩario ĩyo. Hiyo ni kuonyesha kwamba yale ambayo unajaribu kuonyesha kwamba si mzuri, wanajaribu kejeli na kukuambia hata vile unavyofikiria haitafanyika hivyo. Hata tukijaribu kutuzuia tufike hapo, bado tutang'ang'ana na wewe tu. Wale wanajaribu kutuma ujumbe ya kwamba hawachapia kuchukulia ile kwa njia ya upaya na kureduce ukali ya hiyo matamshi. Marauga rĩrĩa mĩario ĩno yaga kuoywo na ũritũ ũrĩa ĩbatiĩ, mũndũ ũrĩa ũramĩrutĩte atigagwo ararakĩtwo. Anakufanya wewe uonekane mjinga. mjinga kwa ajili wewe ulikuwa unajaribu kusema hayo ndio umkere, lakini badala ya kumkera anaipindua ndio ifanye ionekane kama ameifurahia ama ameyakubali yale ambayo ulikuwa unanunia. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM, YouTube nĩ FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Twacokereria muthikiriria, reke twambe tukuririkanie ciĩgiĩ Wigo. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo. Nĩ njĩra njega, thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Reke tũcokererie, twĩna mheshimiwa Ngogoyo kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Kajiado North, na twĩna mũmbunge wa kũrĩa Gatundu North gwĩgwĩtwo Kururia, kũu nĩkuo Kururia. Rĩu hena mĩro ndĩrenda kũmũthakĩra haha, mũthikĩrĩrie na mũnjĩre ũrĩa mũraigua tũrorete kũ ta bũrũri. Ici nĩcio ci haha cia mbere. Moi alikuwa rais wa Kenya, vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya, vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya, na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta, na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki, na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Unbeknown to these peaceful demonstrators, the tired regime of Ruto had a well-organized state-sponsored militia in cohort with the police and other state security agencies to maim, kill and destroy property, and blame it on the Kikuyu community and specific leaders who are perceived unfriendly to this killer regime. This targeted profiling of the Kikuyu community and destruction of their specific business is an economic sabotage not new to the narrative of William Ruto. On the fateful day, this state-sponsored militia, under instructions and guidance from the police, were dropped in different places in the country and mostly in the Mount Kenya region and other regions not perceived friendly to the government. Kĩa mũico. I want to tell those characters, the ones who are giving us lectures, that they can change this administration using unlawful, using violence, using unlawful means at before 2027. Let them try. Wajaribu. Hii ni nchi ya demokrasia na wananchi ndio wanaamua kwa debe uongozi wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuamua ati uongozi wa Kenya kupitia fujo ama kupitia vita ama kuharibu mali ya watu wengine. That is not going to happen. Bas, rĩu rĩ, kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kwĩyũria nĩ gĩkĩ kĩa president. Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika. Enough is enough. I want to say that for the avoidance of any doubt. Sijui kama tumeelewana jameni. Tumeelewana? Wacha nirudie. Those who attack our police, those who attack our security men and women, those who attack our security installations, including police stations, that is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly. Tumekubaliana? Hiyo haiwezekani. We cannot have a nation that is run by terror. We cannot have a nation that is governed by violence. We cannot, and it will not happen under my watch. Haya, rĩu rĩ, Mheshimiwa Kororia, mĩario ĩyo ya atongoria acio erĩ nĩ ya gũcokanĩrĩria bũrũri kana nĩ ya kũnina? Tondũ president nĩ arũgama kidete auga under his watch ndegwĩtĩkĩra bũrũri ũthũkangio, nake former deputy president arauga gũtirathiĩ wega, kwĩna profiling, kwĩna ũthũkangia wa biacara. Mĩario ĩyo nĩ ya gũcokereria atongoria erĩ mararia. Njambe njoe Rigathi wa Gachagua hau arauga ũhoro wa profiling. Ĩĩ. Na nĩngwenda ũhe protection. Na Kagombe rĩ nĩ araria arauga nĩ kũra profilwo mheshimiwa Kagombe wa kũrĩa Gatundu South. Yes, profiling nĩ tũraria ũhoro wayo rĩ nĩ political. Political ngwĩciria tũgĩkũra nĩ wakorete kĩndũ gĩtagwo 41 against 1. Ĩĩ. Ndarĩ o gũkũ wĩra niĩ, ndarĩ o Ona gũkũ. niĩ ndarĩ kuo. Acio twarĩ ho ithuothe. Na ũhoro ũcio nĩ wakoretwo ũthiũrũrũkĩte kabira-inĩ ici ingĩ ciothe. Yes. Kũndũ maugĩte nĩ mekũnyitana maherie ũtongoria wa Agĩkũyũ na dominance. Yes. Na rĩu ngwĩciria hau nĩho tũkinyĩte. Hau mũtongoria ũcio arauga ũhoro wa profiling. Yes. Nĩ ma profiling nĩ ĩrambia kũgĩa thĩinĩ wa kabira ici ingĩ. Na makona ta Gĩkũyũ gĩtendaga gũtongorio bũrũri ũyũ nĩ president wa kabira ĩngĩ. Okay. Na nĩho gũkoretwo ndakwĩra ta ithuĩ Kiambu County nĩ tũrarutĩte president. Ararĩkirie 2022. Ĩĩ. No no gũkora mũndũ wa Kiambu County akiuga ĩhĩ Ruto must go. Ũguo ũrĩa wa ũrĩ aheo mĩaka 10. No ũyũ wene rĩ ona 5 arerwo gatagatĩ-inĩ athiĩ. Okay. Hau ha 5 athiĩ rĩ kuga Ruto must go gatagatĩ wa gĩthurano gĩtakinyĩte rĩ nĩ ku nĩ kũgarũra thirikari. Ĩĩ. Ona angĩkorwo ndarathiĩ wega. Kũgarũra haha gatagatĩ rĩ nĩkuo kũgarũra. Okay. Nĩ gũcenjia simply. Okay. Gũcenjia thirikari gatagatĩ-inĩ rĩ nĩkuo kũgarũra. Okay. Nĩwe ũrarutwo gwĩkĩrwo ũngĩ. Na ĩyo kũndũ guothe ĩkoragwo ĩ mbara. Okay. Either ume kana ndakoime na mũno ima nĩguo ĩkoragwo ĩ mbara. Nĩguo. Tondũ korwo no ũririkane Ruto must go ya Gen Z nĩ maugire Ruto must go na makiuga nĩ magathiĩ kũmũruta Thursday. Korwo no ũririkane. No matioigire mamũruta Thursday no ũgakorwo president Friday. Ũguo kwarĩ gũikare ũguo na ũmenye kĩngĩtigwo ũguo gĩtĩ gĩkwambia kũrũĩrwo nĩ arũme arĩa othe mendaga gũikarĩra. Ĩyo nĩyo mbara. Nĩwe ĩtũrĩtie Southern Sudan nginya ũmũthĩ gũtirĩ gwekwo gĩthurano ona kĩmwe. Nĩ ũyũ ũguo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte Eritrea president ĩkarĩte mĩaka 32 gũtirĩ gwathuranwo nginya ũmũthĩ. Nĩ gũkũ tũrĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte kũndũ gũgwĩtwo Machar na Salva Kiir matũraga na mbara ĩyo ya president na deputy. Ngenda kuga atĩa? Mĩario yarĩtio nĩ atongoria acio marĩ erĩ rĩ. Rĩu ndarĩkia ya Rigathi. Rĩu nĩ ngamĩona na njĩra ya rĩrĩ. Atĩ twĩ ũgwati-inĩ wa gũprofilwo wa kũigwo kando nĩ kabira iria ingĩ. Arĩa mareciria no ithuĩ tugaga tũngĩtongoria na mũndũ ũngĩ wa kabira ĩngĩ aingĩra rĩ akarutwo. He mũthuri wĩtagwo Dr. Karanja, deputy president wa Moi. Arĩa moĩ na arĩa matakĩũĩ rĩu nĩ mamenya. Nĩ aikara thutha wa mĩaka 2 aikarĩra gĩtĩ. Athire agĩsponsor nĩ bũrũri wa Russia na akĩenda kũruta Moi gĩtĩ-inĩ. O rĩrĩa aramũruta Moi amenya rĩ agĩkwo impeachment o ta ĩno ya Rigathi. Na impeachment motion ĩyo yarehirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Mwenje the late. Na hĩndĩ ĩrĩa arutwo rĩ yarĩkia kwarĩrio bunge rĩ rĩrĩa onire nĩ kũinũka arainũka rĩ akĩresign agĩtiga gĩtĩ kĩa deputy president. Ũguo ũhoro ona wa impeachment ti ũndũ mwerũ. Ithuĩ andũ a Kiambu nĩ twehereirio deputy president wĩtagwo deputy president wĩtagwo Dr. Karanja. Na nĩ kĩeha kĩnene gũkorwo atĩ ti gũtirĩ mũgĩkũyũ deputy president ũrĩa warĩkia tamu ya mĩaka 5 nĩ ũndũ wa gũkoroka. Yes. Gũkoroka. Ũkoroku ũcio warĩ na Dr. Karanja kuga nĩ ekũruta Moi e gĩtĩ-inĩ tu mĩaka 2. No ũguo ũkoroku ũrarĩ na Rigathi. Wĩna ũma ũrĩkũ ũcio? Ndĩna ũma Ũrĩkũ? ngĩrĩ thirikari na ndĩ independent. Okay. Ĩni. Na Rigathi rĩ na tondũ Rigathi ndarĩ haha rĩ tũtige gũkĩmwarĩrĩria tũtikamwarĩrie tũtikakĩũrio ona Karanja atakĩrĩ ho na nĩndamwarĩrĩria. Ona Ruto atakĩrĩ haha nĩ tũkũmũgwetaga. Tuigaga kũgweta andũ matarĩ haha. Ũguo tũtige kwaria nginya ũhoro wa Ruto. Mũndũ ũtarĩ haha rĩ no tũrore maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Nĩmo mau. Okay. Mau nĩmo Thiĩ na tũraria. mbere, fair enough. Mau nĩmo tũraria. He mũthenya ũyũ wa finance bill. Hĩndĩ ya bunge yacinirwo anake marakara nĩ twathire kũrĩa State House. Twathiĩ tũrĩ othe rĩ mũndũ ũrĩa thirikari-inĩ ũtarĩ kuo rĩ no Rigathi. Arĩ Mombatha. Ehe, atũmĩtwo Mombatha nĩguo augire. Tuge arĩ Mombatha. Ĩĩ. Ũma wa ũrĩa ekaga nĩwe ũĩ. Arĩ wĩra. O ũrĩa ekaga rĩ, ndauga arĩ Mombatha. Arĩ kũndũ kwarĩ na macindano ma ciana ngwĩciria. Kaunti ya Mombatha. Ona mũngĩgamie mũgemie na rangi wa red kana yellow rĩ. Ĩĩ, arĩ arĩ Mombatha. Ndarĩ kuo. Tuge arĩ Mombatha. Ĩĩ. Na nĩguo president aririe thaa 9 hĩndĩ ĩno nauga twahũraga rũhĩ, Ĩĩ. rĩaugire ona nĩeheria finance bill. Ĩĩ, mũkĩhũra rũhĩ. Arĩkia kwaria rĩ, 11. Rigathĩ nake akia nĩ akiuga naniĩ rĩ, ũcio githĩ ndaria? Ĩĩ. Nani 11. Nĩngwarĩria bũrũri. Woni wa ground. Ndauga nĩngwarĩria bũrũri. Ĩĩ. Tweterera 11 yakinya rĩ, nĩ aririe. Aririe maũndũ maya matatũ. Wa mbere, na nĩguo warire ndagĩka nyingĩ, Ĩĩ. nĩ kĩrĩ online. Ĩĩ. Amenereirie andũ metagwo NIS. NIS. Ĩĩ. Intelligence. Rĩu rĩ, na ciugo hũthũ rĩ, amokagĩrĩra tondũ NIS nĩ erĩte Ruto atĩrĩrĩ, haha ti finance bill ũrandirwo nayo. Aca. Teheria finance bill ĩ, wone no magũtigwo makiuga Ruto must go. Ĩĩ. Ũmenye nĩ thirikari ĩkũgarũra. Ĩkũgarũragwo. Hau nĩho rĩu mbara yao yanenehire. Kũndũ gwokire rĩu na gũtirĩ mĩario ĩngĩario, na nĩkĩo kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩaciarire impeachment. O before impeachment, no athire Gĩthũrai. Makĩambia kuga nĩ gũgũkorwo na nusu mũringoti. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndeto cikĩrĩ online. Rĩu nusu mũringoti rĩ, ĩkoragwo kũ president angĩ resign, kana angĩka atĩa, angĩkua. Wanyita? Yes. Rĩu ũgĩũkĩra mũndũ e gĩtĩ-inĩ na egũkua rĩ, nĩwona nĩ ũkũmaka. Ũndũ wa mũico, nona mũmbunge wa na gũkũ gwĩtagwo Kajiado. Ĩtagwo Ngogoyo. No, North. Ĩĩ. Ĩtagwo Ngogoyo. Nĩ Ĩĩ. former MCA. Ĩĩ. Nĩũĩ nĩaugĩte Ruto akue? Ũyũ, ĩĩ, ĩĩ, by the way. Mbere ya andũ. Ĩĩ, hĩndĩ ya Jeff nĩ wega tũrũnge Ehe, maũndũ. tondũ clip rĩ, ũguo gũthaka clip cia arĩa angĩ rĩ. Augĩte, augĩte ũguo. No, ũguo ũgathaka Jeff nĩ cia wega cia angĩ rĩ. nĩ wega Clip ĩyo- ndũgetĩkĩrie kũrũria on Clip ĩyo- media. clip ĩyo augire rĩ. Okay. Aheane ndeto citarĩ Mheshimiwa, ho. tondũ Niĩ ndĩ nayo. tondũ Ndarĩ- ngoja ngoja tondũ Ngogoyo Nyambe haha rĩ. ndĩkie nĩ gũcokia. Okay, Hatirĩ na problem. Ĩhĩ, ĩyo rĩ, ĩyo ndingĩtiga, ĩyo ndingĩtiga. Ndũgetĩkĩre Nĩ gũtiga. wega njuge atĩrĩrĩ, Ndegũtiga. ndĩ handũ hetagwo mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ ndaugire Ehe. na twahunjĩirio kiugo kĩa Ngai Ĩĩ. nĩ mũtungatĩri wa Ĩĩ. kanitha wa Baptist kũrĩa Ĩĩ. twarĩ, Ĩĩ. the Na Baptist akĩrĩkia Church. ethaga kiripu, Na tondũ rĩrĩ, tondũ mũthenya nĩngwendaga ũyũ clip wa kau Sunday. gathakwo rĩ. Mũthenya ũyũ nĩ wa Sunday. Thikĩrĩria, Ĩĩ. ndaugire wega Ahonoki atĩrĩrĩ. nĩ maratũigua. Reke athitũre, reke athitũre. Nĩndahoera. Mheshimiwa, reke athitũre. No Na handũ- akĩaria handũ ũhoro wa he kĩndũ thitũre, gĩtagwo rĩrĩ. Akenya mataiguĩte ũrĩa augire rĩ, Amba ũtige. thaka kiripu Ehe. rĩu amerire nũ Kũrũria wakuaga githĩ ndwarie na nĩkĩo kwĩrutwo kĩreke. igana. Haya, na ndĩrenda ngoja. kuga atĩrĩrĩ Rĩkia, no nĩ waugire- mũtungatĩri akĩaria ũhoro wa kĩndũ Nĩaugire. gĩtagwo the Damascus moment na Damascus moment rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa Paul acemanirie na Ngai Ĩĩ. na angĩhoera president witũ acemanie na Ngai Ehe. acenjie njĩra ciria akoretwo enacio Yes. na ũrĩa akoretwo agĩtwara bũrũri wa Kenya na ũguo ndigũcenjia nginya ũmũthĩ Aya, thaka kiripu. president witũ no nginya acemanie na Ngai maũndũ-inĩ make. Tuga atĩrĩrĩ, ũngĩthaka kiripu rĩ, athiaga matu-inĩ. Ngai nĩ kũmacemanagia na president kaĩ Ngai athiaga yũkaga gũkũ. Onawe kũrũria nĩ ũkwenda ũcemanie na Nĩwanyita? Ngai maũndũ-inĩ maku Ngĩcemanagia mothe. na Ngai rĩ, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ngwendaga kuga Ĩtũtige atĩrĩrĩ. Yuma example. Clip ĩyo ndĩ nayo no hano Yuma ndikũmĩthaka. example. Yes. Yuma example. No nĩ yakuonania atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ manogetio nĩ William Ruto Ĩĩ. gũthiĩ na mbere e gĩtĩ-inĩ, ũndũ marona ndangĩkinyia kĩ 2027. Ĩĩ. Tondũ rĩu mĩario rĩu yagĩkinya ya gũkua na nusu mĩringoti, Ĩĩ. na rĩu atĩ kwĩ deputy president waragia thutha wa president aria, nĩ kuonania wa mbere ona matirĩ ha Matirĩ hamwe. matirĩ hamwe. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Yes. ĩyo nĩ ku na ku ĩyo noyo yekĩtwo nũ nĩ Dr. Karanja. Ĩĩ. Nĩwanyita? E deputy wa Moi. Ĩĩ. Ũngĩnyitithania maũndũ maya merĩ rĩ, onawe korwo uma tuge mũkalenjini rĩ, Ĩĩ. mũkenya mũkalenjini rĩ, ũkwambia kuga atĩrĩrĩ, mũndũ witũ aikarĩra gĩtĩ-inĩ rĩ, andũ aya matirenda matongorie. Ĩĩ. No wao aikarĩra gĩtĩ-inĩ rĩ, tau hĩndĩ ĩrĩa Ruto arakanjĩirwo, I mean Uhuru nĩ arakanjĩirwo gĩthurano nĩ Maraga Ĩĩ. 2017, Nĩguo. kĩrwo ndanacinda. Ĩĩ. Gĩakanjwo rĩ, Ruto nowe na Uhuru mũcoki ground. Ĩĩ. Makera andũ ĩhĩ, tũthure mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ. Tũthure mũndũ ũyũ. Ũguo mĩaka 10 rĩ, deputy rĩ wa Uhuru rĩ nĩ Ruto. Na matiranegena. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ti mũũru, ti mũici, ti mũũragani, ti kĩ. Ĩĩ. Na no makĩrutaga wĩra me hamwe, no rĩrĩa ikara rĩ, maramũturita mũndũ rĩrĩ matarĩ mona, ta mũndũ matathurire, mũndũ ũrĩa wairwo nĩ kũruma Ruto na kũigua ataiganĩire nĩ mũndũ ta niĩ. Ĩ mũndũ niĩ ndiamwĩkĩre campaign, ndiugaga aingĩre na ndiugaga ndakaingĩre kana Azimio. No rĩu thĩna ũrokĩra rĩrĩ, mbara na marakara marĩa mekuo rĩ, nĩ ma raia ĩrĩa yarire raini, ĩrĩa ĩtarekaga twarie mathiko ithuĩ tũtekũgweta Ruto. Tauga tũtirĩ a UDA rĩ, matiareka twarie. Arĩa makũngũire makĩmathura nĩ ũndũ wa kĩama rĩ, nginya mbunge rĩ, nao maumĩte rĩu UDA marĩ thirikari ĩyo, marĩ president ũcio matũreheire rĩu, makamwĩra rĩu na rĩu rĩ, tũraria na cousins, tũraria na kabira ici ingĩ, twambie kũmenya nũ tũrarũga tũrarũgamia. Tũrarũgamia, tũrute mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa ũtongoria wa Mount Kenya, atongoria arĩa manatongoria Agĩkũyũ matũtongoragia gũthiĩ gũtura thirikari nĩguo tuone resources. Rĩu twĩna budget ĩno ya 2025, twĩna 2026 bado andũ rĩu maingĩre thĩinĩ wa campaign ĩrĩa ya piũ. No already rĩ, andũ Mount Kenya rĩ, mararia ũhoro wa gũcenjia president, nĩ ta gũthuranagwo na kanua, nĩ ta gũthuranagwo kĩrĩa, nĩ ta gũthuranagwo mbere wa 2027. No rĩu nĩ ũndũ wa thayũ wa raia, tondũ atongoria ndũkametĩkie, gũtirĩ mũndũ wetĩkĩtie Ruto nĩ makaria na Raila, nĩ wacio me hamwe. Gũtirĩ mũndũ wetĩkĩtie Rigathĩ ndakaingĩra State House ũmũthĩ tamu ĩtarĩ thiru. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Gũtirĩ mũndũ weciragia Ngogoyo matigakorwo makĩaranĩria na Ruto mũthenya wa ũmũthĩ, kũrũria nĩwe makaria na Ruto. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ tũrore mũingĩ, tũtige kũrora atongo atongoria. Atongoria. Thank you, Jeff. Harĩ kĩũria kĩrĩa woria rĩ, wekĩra mĩario yothe. Yothe ĩrĩ wa mbere rĩ, he kĩndũ gĩtagwo gũbanga na he kĩndũ gĩtagwo reaction. Rigathi wa Gachagua rĩ, ara react harĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo, na ndĩrenda gũ confirm ũguo aria rĩ, nĩ kĩhoto. Kũrĩa niĩ nyumĩte, nĩ andũ a kuma nja marokire kwananga indo cia kwanyu, na andũ a gwitũ rĩ, mena kĩhoto kuga andũ arĩa maronire makĩruta wĩra ũcio ti andũ a kũu. Na thirikari rĩ, tũra suspect nĩo, tondũ mekĩrire roadblock gwakwa thinacara. Na andũ acio rĩ, angĩkorwo matiahĩtũkire moko-inĩ ma thigari rĩ, akĩrĩ thigari cia mabangĩte, tondũ angĩkorwo roadblock ĩho yakĩrĩ ya kũruta wĩra ũrĩkũ? Tondũ wĩra ũcio warutirwo nĩ imwana cingĩkinya ta 500, cigĩũka imwe itũra rĩa Gĩthĩria, itũra rĩa Ngũng'u. Na angĩkorwo thigari citingĩhota kũmamenya, itingĩnyita ona mũndũ ũmwe rĩ, it will be suspect. No njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, Jeff, na nĩ ũnjĩrire haha ũhoro wa Nyahururu na kũ na kũ, kũndũ kũingĩ kwĩna mathĩna maingĩ bũrũri-inĩ rĩ, andũ nĩ maingĩra, nĩ macina station Gĩkũyũ, nĩ macina Nyahururu, nĩ macina kũ. Thigari rĩ, gũtiarĩ na mũthigari ona ũmwe thĩinĩ wa station ya Karau, tondũ ona thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo command ya thigari, station ndĩrĩ yatigwo ĩ nyaika. There must be somebody thĩinĩ wa station. Nĩkĩ gũtarĩ na kariboti ona kamwe gakuga atĩrĩrĩ, mũthigari ũmwe witũ nĩ arĩ kuo na nĩwe wahotire kũmenya kĩrĩa gĩeka atĩa, gĩathi na mbere? No ndigane na hau, njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, ũguo president auga enough is enough, thĩinĩ wa mabũrũri manatongorio kana andũ president wa ndera president ũrĩa tũĩ dictator rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Museveni. Na andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ aikarĩte gĩtĩ. Ona ũngĩcagũrwo gĩtĩ kahinda karaihu, andũ manjagia gwĩta Museveni. Ndonaga clip ngĩũka thaa ici, Museveni akiuga atĩrĩrĩ, ndakwenda kuona mũthigari ona ũmwe wake akĩrorithia mũcinga harĩ raia. Askari sio ya kulenga, ni ya kulenga adui, si ya kulenga mwananchi. His Excellency the President William Ruto, andũ a Kenya ti ekinaĩ, Aca. ti akora. Tiga kwĩra thigari cimarathe. Angĩkorwo kwĩna mũndũ ũreka ũici rĩ, ndũmũnyite ũrĩa sheria yugĩte, tondũ katiba itũ ndiugĩte mũndũ arathwo. Katiba itũ rĩ, ona mũici, he has the right to life. Ndiugĩte mũndũ ũcio atĩ nĩ wa kũninwo. Rĩrĩa president arauga thigari ciakwa, rorithiani mĩcinga yanyu he raia, hena thĩna mũnene mũno. Mwana wa mĩaka 12 Kiambu aracemanirio na rithathi kwao nyũmba, ĩragũthire igũrũ, ĩraingĩra mũtwe wake. Kamwana getagwo Odhiambo Rongai karacemanirie na rithathi Yes. guoko-inĩ gwako ke nyũmba. 7 years. Adhiambo again, gĩthĩria, aracemanirie na rithathi e nyũmba. Ũũ president arauga andũ mahũrwo mĩcinga o kũrĩa mangĩhũrwo, na ndĩmũririkanie Rex Masai, kamwana karĩa ka mbere gakuire. Rex Masai ndakuire tondũ wa kũrathwo mũtwe kana kũrathwo guoko. Aca. Arathirwo kũgũrũ, thakame ĩgĩitĩka makĩria ya kiasi, na gĩkuũ gĩake gĩokire nĩ ũndũ wa kũrathwo kũgũrũ. Shoot to kill ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Murkomen arĩrie ũhoro wayo, shoot the leg ũrĩa president augĩte, reke ngwĩre, ũcio nĩ mũndũ ũreharĩria maũndũ matarĩ mega. Na president gũkinya handũ arauga atĩ enough is enough, can you imagine? Yes. Ona mũtongoria nĩ twĩragwo ũngĩkorwo ũrakarĩte mũno, marakara maku rĩ, ndũgathiĩ kũmatwara kwĩ mũingĩ. Kĩndũ gĩtagwo emotional intelligence, ndũngĩthiĩ kuga atĩ niĩ ndĩ president auga mũrathe andũ. Crimes against humanity ciria ciatũmire andũ aingĩ matwarwo ICC, arĩ ũmwe president ũcio. Nĩ maũndũ ta mau, thigari itiĩtĩkĩrĩtio kũhũra mũndũ kũhũra mũndũ rithathi. And in very rare circumstances gĩtũmaga mũcinga ũhũthĩke. Na nĩ merĩtwo magĩthiĩ mĩrũrũngano matigathiĩ na mĩcinga. Mathiĩ na mĩcinga, mathiĩ na mĩcinga ya raba. Na nginya ũmũthĩ tũkĩaria, nĩ ũĩ he mwanake ũrathikirwo arathĩtwo mũtwe nĩ mũthigari. Rĩu rĩrĩa onda ta ici ciĩkwo cia kũratha magũrũ rĩ, na mũrauga mũrathe mũingĩ wanyu rĩ, ona Museveni ĩ mũru rĩ, arauga atĩrĩrĩ, mũcinga ti wa kũrũithio raia, tondũ raia ti andui. Ĩ nĩkĩ president araria ta atarandirikana andũ aya nĩo eraga nĩ akamoya kuma na igũrũ kuma na thĩ kũmatwara na igũrũ? Na kũrũria rĩ, niĩ kĩrĩa kĩramakia mũno harĩ kũrũria, atĩ arauga atĩ gũtirĩ na ũhoro wa profiling. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Kĩanda etagwo GG Kagombe, araugire we nĩ supporter wa President William Ruto, no nĩ arahoya mũndũ ũgwĩtwo Didmas Baraza atige kũruma Gĩkũyũ. Arauga mũndũ ũgwĩtwo Adan Duale atige kũruma Gĩkũyũ na atige gũcambia Gĩkũyũ na mĩario ĩrĩa ĩna arata a William Ruto. Ta rĩu Duale arauga atĩ Agĩkũyũ mena bunge, mena Thirikari. CSS anane. Nĩkĩ kĩratũma marehe inegene? Matitwaraga irio kũrĩ Agĩkũyũ acio angĩ. O Mũgĩkũyũ nĩ gwĩcarĩria acaragĩria. Na kura ciao nĩcio ciatũmire maheo itĩ icio mahetwo. Hatirĩ kĩndũ mahetwo atĩ ta favor. Aca. Duale rĩ, andũ 10% nĩo macagũrire, andũ kwao nĩo macagũrire William Ruto. Thirikari ĩno Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ investire thĩinĩ wayo. Either ĩgathiĩ thĩinĩ kana enja rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ ahete William Ruto kura. Na nĩ ũru mũno mũndũ ta kũrũria, ũraigua andũ anyu magĩcinĩrĩrwo, makĩarĩrĩrio ũru, na akauga ĩ reke marĩrĩrio ĩ tondũ Rigathi rĩ, nĩwe watũmire, nĩwe watũmire. Ũkĩrĩ mũtongoria wake angĩkorwo ndũngĩhota kwarĩria andũ anyu. Ririkana kũrĩ andũ anyu me itũra rĩa Naikuru. Ririkana kũrĩ andũ anyu me kũrĩa gũgĩtagwo Bungoma. Ũngĩgĩtĩkĩra andũ anyu manyararwo na hatirĩ gĩtũmi rĩ, atĩ mũmbunge arauga atĩ Mount Kenya, andũ maumĩte Central Kenya rĩ, makorwo sidelined. Mũmbunge wa Webuye wĩtagwo Wanyama akauga kamera-inĩ. Rĩu angĩ nĩ manjia kuga ona thaa ici ũhoro wa wĩici wa kura. Reke ndĩmwĩre, bũrũri ũgayũkanagio rĩrĩa andũ maria ta kũrũria ũguo araria. Na kũrũria na andũ angĩ njugaga nĩ tũgege hau ũguo. Mĩario yao, rĩrĩa Mũgĩkũyũ arĩrĩrio na nja ahuana ta aracirĩrĩria, aya maugaga ĩ nĩ sawa. Ĩ nĩ ithuĩ twereheire thĩna ũcio. Twakĩrehera thĩna atĩa inyuĩ ega rĩ, tũtigĩkorwo andũ a kwarĩrĩria andũ arĩa maumĩte region ĩyo. Niĩ ndikiumĩte Central Kenya, no ngwĩre ũũ, andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa Rift Valley, kana me Mombatha, kana me Taita, kana me kũ, nĩ indo mecarĩirie. Yes, that's true. Mũndũ athiĩte rĩu tũgitũ tondũ wa indo ciake kana gũcaria. Mũngĩkorwo atĩ nĩ mũrathiĩ kuga andũ macirĩrĩrwo rĩ, it's very bad. That is high level profiling, na ihĩtia rĩrĩa rĩnene thĩinĩ wa Rome Statute nĩ gũprofile Agĩkũyũ. Ririkana kanitha wa Kĩambaa rĩ, gwĩ ciana ciacinirwo kuo. Ndronire Bensuda thĩinĩ wa riboti ĩrĩa aheanaga, augire ihĩtia rĩrĩa rĩtũmĩte marehe andũ amwe ICC suspects atatũ rĩ, nĩ ciana gũcinĩrwo thĩinĩ wa kanitha. Na ũndũ ũcio nĩ ũĩ warĩ very very bad. If you profile people today, no gũkorwo na mũndũ ũtarĩ na meciria mega, kana mũndũ ũtarĩ na nia njega. Na we tondũ wĩ mũtongoria nĩ waria ũguo rĩ, mũndũ ũngĩ gũkũ thĩ rĩ, eke gĩko gĩtarĩ kĩega. Ndĩrenda kũria mheshimiwa. Ũtanoria rĩ, ciugo icio Ngogoyo aria rĩ, nĩ ciugo njega, na no nyende acicokere kwĩ Rigathĩ na timu yao. Nĩ ciugo njega biũ biũ, no ira arera the wrong people. Ona gũtinda ũkĩra raia rĩ, raia gũtirĩ ũndũ mangĩka nacio, tondũ tio mararia hate speech. Raia tio maratongoria kuga one term. Maratongorio nĩ atongoria. Na uga ona inyuĩ nĩ mũrathiĩ mũkĩaragia. One term, kuga one term He rĩ, mahĩtia ĩna merĩ mahĩtia meho. marĩkũ? Ĩ, reke He arĩkie. mahĩtia merĩ meho. One term mahĩtia merĩ rĩ. Ndauga president wanyu aheagwo maita merĩ merĩ. Hau mũtiaragia. Hau ha kerĩ rĩ, nĩ Uga gũcagũrwo ambauge thutha wa ĩ, wĩra. ambauge ĩ. Aca. Okay, Uhuru arakĩhetwo 10. Ruto ahetwo 3 na marauga one term. Nĩwanyita? Kabira iria ingĩ ikaraka ikarakara. Eheria atongoria ũrĩa mararia. Niĩ nĩ thirũrũkangĩte nĩ ndĩraigua. Andũ nĩ mararakara. Yes. Nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ, ũyũ ũyũ rĩ, ũyũ athiĩ ĩrĩ kana 3 mĩaka, rĩu ona nĩ ainũke. Wanyita? No rĩu no wao wa Mũgĩkũyũ eho rĩ, ũcio aikare. Yes. Aikare biũ. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna marakara mekuo. Ũrenda kuga tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twanoga, tũtianogete nĩ Uhuru hĩndĩ andũ maugaga amalize aende. Tũtianogetio nĩ Uhuru hĩndĩ ĩrĩa twaugaga mũtu wĩna goro. Mwanogetio. Tũtianogetio nĩ wonekaga ta Okay, arahinyĩrĩrio. athurĩtwo nĩo. Athurĩtwo nĩ Agĩkũyũ. Okay. Either kana nĩ manogete kana matianogete nĩo mamũthurire. No nĩ no nĩ mamũheire mĩaka yake. No, na mamũheire mĩaka yake. Okay. Na maugire mwaka-inĩ wa mũico matikũmũthikĩrĩria. Okay. Actually, maũndũ marĩa mothe amerite rĩu nĩ kwĩrira marerira. Tondũ makoragwo na emotions na marakara. Yes. Macokaga kũmenya mauma arakaru thutha. Wanyita? Ta rĩu kwa mũhano ngũhe o kaũndũ o kanini. Mũthuri mũrata witũ mũtongoria witũ rĩ, ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, agĩũka kũrutwo rĩ, arutirwo nĩ kĩama kĩrĩkũ mũno? Nĩ kĩa Ti UDA. Nĩ UDA yamũrutire. Ĩkorwo aingĩrĩte na gĩake. Rigathĩ wa Gachagua korwo nĩ arĩ na ambunge a Central. A Central ndangĩaumire. No rĩu nginya mbunge ya Central rĩ, ti a kĩama gĩake. Ti a kĩama kĩa mũndũ Kĩa mũndũ ũngĩ. kĩa mũndũ ũngĩ. No we nĩwe mugi. Hizi chama zingine ni za Uhuru Kenyatta. Itika muhe UDA theri. Ũguo arĩagwo nĩ maguta marĩa atherũke. Atherũkĩtie. Etherũkĩirie we. Ecirĩtie mararĩa Uhuru rĩ. Ndĩna kĩũria mheshimiwa. Makĩmũrĩa we. Nĩ gũkoretwo na mĩario ĩrario na mũno makĩria mwena wa thĩ wa thirikari. Mheshimiwa wa Njirũ wa Chege in record akiuga president agũthiĩ two term na gũkahũthĩrwo language ĩrahũthĩrwo hau ta ĩngĩ ĩrahũthĩrĩtwo kũrĩa Mombatha. Nĩ ndaiguire Mishi Mboko, ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga. Haya, nĩ njiguĩte andũ marauga atĩrĩrĩ, atĩ kura ciaga kũigana rĩ, andũ arĩa me thirikari manyitaga president mbaru rĩ, kura ciaga kũigana rĩ, nĩ kũiyĩrwo akaiyĩrwo. Mũtirona ta mĩario ĩyo ĩngĩcogera ngũĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya? Mĩario ti mĩario mĩega ya kuga kura nĩ ikũiywo. Tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra kuga atĩ tũrũmĩrĩre watho ũrĩa ũhana. Yes. O ta ũrĩa tũrauga mũndũ arĩkie tamu ũrĩa katiba yugĩte. Ngogoyo okorwo nĩ wa mĩaka 5, arĩkie tamu yake ya mĩaka 5. Ya mĩaka 5. Andũ mathiĩ gĩthurano. Mamũthure kana mamũco? Mage kũmũthura. Tondũ mbara ya kũgucania thaa ici kana nĩ aracoka kana ndaracoka rĩ, nĩwe ĩratũma nginya gũcinwo, nĩ ĩratũma andũ moragwo, na andũ marũe na mamenane. Korwo andũ no mathiĩ matuithanio nĩ kura harĩa baroti-inĩ, na ABC nĩ ĩrakĩrĩkirio rĩu ĩkuo, andũ meterere matuithanio nĩ kura. Gĩthurano gĩtige gwĩkwo na kanua. Ngauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa kuga kura no ciywo, either mwena wa opposition kana mwena wa thirikari, ti mwega. No thikũ ici ũrĩa gũkoretwo, tondũ niĩ nĩ thiĩte rĩu ithurano cigana ũna, nĩ ngoretwo ngĩona atĩ gĩthurano maita maingĩ gĩathuranwo, kĩrĩkagĩra kũrĩa kĩrathi. Korwo no ũririkane. Harĩa Korwo no polling akwĩre. station. Hau polling station kĩarĩkĩrio hau rĩ, Nĩguo. itaragĩrwo hau. Rĩu chances nyingĩ cia kũiya rĩ, ti nyingĩ. Ũguo nĩ mũndũ rĩu ũrenda gĩtĩ gĩa president. Either ũyũ wĩho kana ũrenda kĩrĩa kĩga nĩ kwaria na Wanjikũ. Yes. Ti kwĩhoka kũiya. Tondũ ha kũiya rĩ, nginya agent rĩ, makoragwo me Wanjikũ. Ũndũ wa mũico, profile-inĩ ĩno ĩkuo rĩ, niĩ nĩ ndĩramĩtigĩra. Na gĩtũmi gĩkĩ, Agĩkũyũ tondũ nĩ arakaru mũno rĩ, Agĩkũyũ aitũ rĩ, na makarakario nĩ Ruto rĩ, hihi mena presidential candidate ũrarũgama 2027? Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Okay. Gĩa kerĩ, ũyũ ũngĩ mangĩenda rĩ, nĩ wa kabira ĩrĩkũ? Okay. Na kĩa mũico, gatagatĩ ka ng'ombe ĩrĩa ĩna mũrukĩ na ng'ombe ĩrĩa ĩciarĩte na nĩ ĩrakamwo na nĩ iria ũrenda, ũngĩthiĩ kwĩ ĩrĩa ĩrĩ na iria kana ĩrĩa ũrecirĩria nĩ ĩrarũgarũga ĩna mũrukĩ, kĩu nĩ mũndũ ecokerie e gwake mũciĩ, na kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrũria. Ũyũ mũndũ arĩ mũrata waku? Kũrũria? Ĩ. Ĩ, twĩ ndũgũ nake. Ndona ndona haha mũkĩaria ta mũta ona mũtarĩ a opponent. Ũguo nĩ inyuĩ nĩ ithuĩ mũtũhenagia. Reke ngwĩre, kũrũria harĩa tũrahĩtanĩire nĩ meciria. Rĩrĩa anjia gũkorwo na meciria ma gũcoka thutha rĩ, tũtirĩ hamwe. Okay. Tondũ ndararĩ ũũ tene, no ngwĩre manyitana na William Ruto na Icũng'wa rĩ, nĩho acenjetie. Reke ngwĩre. Kũrũria Unaona ũguo tũkĩingĩra ũrahenio ndirarĩ ũguo tene. Tũkĩingĩra Ah, no ũyũ mbunge. ũgũkwĩrĩte atĩrĩrĩ, magĩka campaign rĩ, niĩ ndarĩ na Uhuru Kenyatta. Na rĩu ndĩ na ũ? Ndĩ na William Ruto. Nĩ tondũ niĩ ndithiaga gwetha gĩtĩ. Aca. Niĩ thiaga kwĩ ũrĩa waingĩra. We wĩ- Niĩ njaragia na ũrĩa waikarĩire. Ndiaragia na ũrĩa ũrenda. Aca. Ũguo gũtirĩ kĩndũ njenjetie. Ũyũ rĩ is what you call a political opportunist, nĩ scavenger. Yes, mm. Ona wĩna ĩĩ. Na nĩaretĩkĩra biũ. Na nĩaretĩkĩra. Eh, augire. Na which is good tondũ rĩu at least ũyũ nĩ mwega ndahona tũgege tũrĩa tũkaga kũrega raia-inĩ mena mũnene makamũhĩngĩca. Kĩrĩa ingĩkwĩra rĩ, onake ndahotaga gũkinyĩra mũnene tondũ akĩaragĩria Icũng'wa, Icũng'wa arĩrie mũnene. Maita maingĩ rĩ, nĩkĩo ũrona maũndũ make matira ona akĩrĩra ma TV-inĩ kuga barabara itithondeketwo rĩ, ũcio nĩguo thĩna. Arĩa tuo minister nĩndakwĩra. Ĩĩ, wa Ũyũ, wa interior. na nĩwona ndanaria. Ĩĩ. Na arĩa Nĩ- heo gĩtĩ nĩegũtwĩra. kĩa interior. Nĩ ndĩratuo. No ndĩrenda ndĩrenda rĩrĩ. Ndĩratuo. Kaĩ ndirĩte, kaĩ Ndĩrenda thirikari ndĩkĩrĩrie, ĩthirĩte. ngwĩre atĩrĩrĩ. Wagĩtiga twahikania. Ũhoro ũyũ waria wa gĩthurano kũiywo rĩ, nĩ ũhoro mũnene mũno. Very serious. Reke ngwĩre, a political process ndĩthiraga rĩrĩa kura ciatarwo kana ciahũrwo. Ona mbere rĩ, kũrĩ mĩario ĩngĩthũkia the political process. Yes. Ririkana andũ aya othe nĩ president wa heana marĩtwa mao. Gĩkatiba. Ũyũ ũmwe rĩ, ararutagĩra wĩra gavana wa Turukana ũrĩa arĩ na nok na arĩ mũruti wa wĩra wake. Yes. Ũmwe rĩ nĩ in law ya mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed. Ũcio ũngĩ rĩ, aumĩte Lamu na kũratuĩka araproposirwo nĩ mũmbunge wa kũu ũguo etĩtio nĩ president. Ngoja kidogo. Andũ acio othe ũrauga ti a Kenya ũguo wamagweta. Yani nĩ a Kenya maumĩte sehemu tofauti no mena kĩndũ gĩtagwo affiliation na andũ na ti ũru affiliation, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa me hakuhĩ na mũnene rĩ, nĩ kũratuĩka amwe ao nĩo maraheanire andũ aya. Okay. Ũngĩthiĩ ũcoke warie ũrĩa women rep wa Wajia araugire, Ira. kura ya rais isipotosha tutamuongezea. Oscar Sudi araugire o mũthenya ũtarĩ mũnene atĩ kura ciaga kũigana rĩ, Makongerera. cia president nĩ makongere Makongerera. Wa mbere ũmenye mena guoya, nĩ maramenya kura itikaigana. Okay. No wa kerĩ makauga atĩrĩ, tondũ nĩ ithuĩ thirikari, ta rĩu Sudi augire nĩ ithuĩ tũtigetĩkĩra mũndũ witũ athiĩ tamu ĩmwe. Yes. Kamketa gacoka akauga yuraga ĩkĩaga rĩ, ona kaba marehe Pokot Nairobi cithũkie, no matigetĩkĩra mũndũ wa wathi one term. Wathi one Na term. reke ngwĩre, President Ruto ndarerwo one term atĩ nĩ mahĩtie ũguo kũrũria arauga atĩ angĩ mathiaga mĩaka 10. Gĩthurano gĩthiaga mĩaka 5, ũgacoka kwĩ Wanjikũ, kwĩ mũthũngũ witũ. Yes. Mũthũngũ nĩwe ugaga nĩ waruta wĩra kana ndũnaruta we Ndũnaruta wĩra. Ndũnaruta wĩra. Na koguo gũtirĩ mahĩtia ma William Ruto gũthiĩ tamu ĩmwe angĩkorwo ndanaruta wĩra ũrĩa athũngũ ake marendaga rĩ, athũngũ mangĩkiuga caria wĩra kũndũ kũngĩ. Kũragĩtuĩka inyuĩ mũrauga ehere rĩu thaa ici, mũrauga Ruto must go. Reke ngwĩre, Kũratuĩka mũrauga athiĩ ĩyo thaa ici. nĩ Githĩ ti gũthũkio? mĩario ya Kĩmani wa Icũng'wa, Kũrũria, Sabina Chege, tũgege tũrĩa tũbuataga president. We mheshimiwa Niĩ Kũrũria- ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, Reke ndĩmũrie- ndĩ ũmwe ũrauga one term. Reke ndĩmũrie mheshimiwa Kũrũria, mũrauga aya nĩ inyuĩ mũrauga kana nĩ aya marauga atĩ president no nginya athiĩ rĩu thaa ici handũ ha twetere gĩthurano? Cokia tu ĩĩ kana ca. Reke njuge ca. Wa mbere, Ĩĩ. justification. Nĩ ithuĩ tũthiaga tũkiugaga Ruto must go. Okay. Nĩ hega, fair Kana enough. nĩ kana nĩ Ndĩrauga nĩ- atĩrĩrĩ, nĩo. niĩ ndĩ ũmwe arĩa marauga Ruto must go. Ndinauga athiĩ thaa ici. Okay. Agathiĩ 2027. Nĩwe augĩte akue. Tuesday ya kerĩ ya Tarĩki kenda gĩthurano tarĩki 9. Yes. Na mũthenya ũcio rĩ, niĩ ngahũra kura ya Arĩa gũmũtwara mũciĩ. maretigĩrire rĩu mecawa rĩu. Na reke ngwĩre, Horera mheshimiwa gũtirĩ horere, horere. njĩra nĩ inya cia president kwehera gĩtĩ-inĩ. Wa mbere, angĩcemania na gĩkuo. Two,